All right, thank you so much. Na ndenda kuga ohoro wegie ni hari mutumia wari riu maita meri mutumia agaciara mwana magaciara mwana na muthuri mwana wa kairitu muiritu agakura na gacagacaini yo mutumia uyo na muthuri magakone mahitanirie na magitigana mutumia muiritu uyo agacoka agathi agaciara mwana wa kahi na riu gikuyu-ini ri he uria maritwa magiru ni gutuanwo agitua uria gutagireire tareke twambe twarie na muthuri wi haha muthuri mutiku wa hanini atutarie ro hanini murugwitwo Wachira wa Kivoi tondu no nyende tumenye riu kesi igiri gucokete gugathi gukahingicana no nyende na tondu Ngai atumbite turi agikuyu ni wega tumenye o maundu maiganona. Hello. Muthuri. Ini. We muhoro. Tena thae mwingi wa Ngai. Niguo. Riu nigwenda ndera andu ni ndirakuhurira thimu. Niguo. Na nigwenda confirm maritwa maku. Niguo mamenye niwe turarie nawe. Niguo magithite muno ngethi cia thayo. Nie njitagwo Wachira wa Kivoi. Ngoragwo ndi mugathiria wa Maria Cai na rika riakwa riko riria Maina. All right. Muthuri umite njirite tugatura kanini getagwo Mukarara. Niguo. Riu ri kiria giatuma nguhurire ri. Ni tukoretwo na kesi igiri. Niguo. Na maundu maya ri riu makahanika. Niguo. O tugitua ondu makiendaga kuhana kai matana hanika no ni mahanikire. Niguo. Ni twari na kesi igiri na imwe ngwenda gukunengera oro riu ni egi muthuri na mutumia makahikania magitanahirwo na mwana wa kairitu matanahirwo na mwana wa kairitu ri riu o gacagacaini muiritu akineneha magicoka muthuri na mutumia magitigana mundu agithie njira ciake muiritu uyu aneneha ri ni acokire nake akigimara akigia mwana na muiritu uti muhiku na tondu muiritu uti muhiku ri riu we kuringana na uria riu akiuwi ri agikira nyina nie ngutua kahiga kadaciara baba no mutumia tondu makihitanitie na mwari na muthuri wake na magitigana tene ri akiuga atiriri ndukumutua ni twamenanire ugutua muru wa nyukwa aigetua muru wa nyina no ndakienda ni gukirwa kirirwo kana gaka gatuo ritwa riri ni gacokire okare okindu miaka 3 miaka 4 ri ati ni gacokire gaikarite ugu gakiu ati muthenya umwe keka miaka 3 gakiuga atiriri na ngania no nginya andehere mburi na gakiuga ugu na no igwe ni kana ka miaka 3 miaka 4 andu makerigwo gagetia mburi na muthemba uriku niguo no anyita na na uhoro ucio magikihũthio ugu na gugithiora uguo no gwagicokire mwana uyu riri acokire anene hari ni acokire agikiura na ndarioneka niguo haya tucokete riu ningi hari kesi ungi oroteo ya ritwa muthuri nake makagia bona na mutumia niguo magia bona na mutumia ri acio makirio ro hamwe no ni gwacokire muthuri tondu ari wira handu haraihu ri atigeire mutumia nyina ni agicokire kana gagiciarwo ri gatuirwo ritwa riria mundu ri agatagireire tondu ni nyina wa muthuri woigire na keriu mwana ucio nake ni akiurire thiini wa ngano ici ciothe njikaga ri ne jokete garora thiini wa maritwa maria manahingicana ri ciana icio ni irora ndenda utariria atiriri haha mbere muiritu uyu ri wanda gutua ithe ri ni hari na akirwa tue muru wa nyina ri hena mahitia ni hari mahitia
na ndiraharora na maita meri nyina wao angikorwo ni ahikire kuri mundu na kamuraciria na mundu uyu muraciria akorwo ni macoka mahitania na acoka kwao mwana wa wake akwati gukorwo agituo muthuri uyu tondu ni weitha wao noguo niguo mutu wa Gikuyu uhana na Gikuyu kiugaga iyo ni nuti ya Gikuyu na ndiagire gukorwo ikigaruranio na angikorwo ndugwika uguo ritwa riu ritagwo ritwa ria nda ni tondu ti mundu wendaga gutua ucio ni ritwa rikorwo ribangitwo ni maitha maitu kuma riria Gikuyu ari guku ati mwana wa mbere rituagwo baba wa kere rituagwo maitu uguo na tugakorwo tuwikiu na twagire kurumirira uguo no ni undu wa kumenana kwao ri ninjiraga andu ona warakara ndukae kurakara muno wike maundu mangicoka kugera ciana ciaku ngero wagirire warakara muno wambe weterere marakara no marirakaruka tondu ndungihitithia ciana nundu wa marakara he kaundu kangi o hau angikorwo mutumia ucio ndaraciirio na akiuma kwa muthuri na ndakuraciirio ona rio tondu no agiuke maikare thiku igiri na ndakuraciirio acoke ume kuo na acoke kwao ona rio acoka kwao na mwana ucio menye aingiraga kuria na agacenja na agatuika ni baba riu ni atuika mwana wa mama we kuria acoka koguo mundu akiuma kwa muthuri acoke kwao mundu uria thiaga gwitaga mama na akamwita baba mama wao muru wa nyina na nyina akoragwo agikua maritwa meri agakua ria baba na agakua ria mama nigetha mwana uyu aheo uithe riu ri mwana uyu ona kungituika ni ndakiraciirio nyina ri ndagicokire kuria mwana uyu ndagire gukorwo agitua muru wa nyina ndagire gukorwo agitua mama wao na riu urore kaundu gaka na njira ingi hindi iria mundu mwana na akamutua ritwa ri ni kuriha tukoragwo tukiriha thiri na kuriha thire ni thire wa guciarwo na ni thire wa kurerwo angikorwo ni thire urariha ri riria mwiritu aratua muru wa nyina ri no menye nyina atuite ithe ndui nyina atuite ithe mwana uretwo muru wa nyina ri ithe ndaciarirwo na mwiritu uyu ithe ndagituitwo ithe that is guka ithe ndatuirwo guka kangicoka gatue muru wa nyina akaratwira ati ithe wako ni guka na ithe wa nyina ni gukoria koguo karenda gutwira maciaranirwo na nyina maciaritwo ni mundu umwe tondu thire tukorwo tukiriha ni ndona uguo alright riu hau no harehe thina ungi ni tondu mundu gutua mwana agatua muru wa nyina ni mahitio tambite gutua mundu uria uri na thumbiria nene muno na nio mama tondu riu kungituika kairitu gaka ni gakwendio umenye kagio ko gakiendio ni mama korwo mama tigano ya gite kiu ri na gomithia ono cikurere na andu manyite kiugo giki ngomire kiugo kiega ndi ndari uhoro wa maithe mao mara mamire ni mama kiugo giki hari ndu gihuthirĩtwo uru na ndikona kugerera kigererio mwana ucio ndĩra kuga maithe mao mara mama tigire watho wa Gikuyu nimo maugĩte mundu agatua ithe na agatua nyina na rĩu ithe haha angĩkorwo nyina ndakũraciirio auma mama na angĩkorwo nyina nĩaraciirio ona mamenane uthoni uria utari mũrage kairitu gaka kagire gukorwo gakigia mwana na gatue o ithe uria ni tondu kumenana ti kuga tithe yangĩkorwo nyina ndaraciirio angĩkorwo nyina ndaraciirio niho twacoka mwena ũyũ ũngĩ twauga gakwagĩire gutua mama wao alright uria mukuru no ti mũrũ wa nyina tondu gutua mũrũ wa nyina ni kuga ati ko karauga maciarirwo ni guka eri we na nyina asante hau niho thina uria munene ugukorwo na mwana ucio no nginya areherwo thina muno na aingatwo kwaja ku ona maita maingi ni mathiaga njera ni tondu ritwa riu ni kwirwo ni riahitirio muno no tuguku riingatwo ni maithe mao ni tondu ni ritwa rironwo ni iremu rihana mundu uria utuaga maritwa meri ma githungu kana matatu ma githungu alright riu ri tukiri thiini wa tabarira ya njanjo ni ngwendaga hau andu manyite and very important na rĩngĩ no twage gũkorwo twĩ na ihinda inene
rĩngĩ mũndũ angĩenda mataro ma mũthemba ta ũcio no angĩhũra na mbere ku mũndũ akĩenda mataro ma mũthemba ũcio nĩ amenya nĩ ngoragwo na indo ta Facebook na TikTok na athiandĩke Wachira wa Kĩboi nĩ akũngora kũu indo-inĩ icio cia social media Wachira wa Kĩboi ciothe nginya TikTok kuma hau ndĩ namba na nĩ ngoragwo na wabici Rũirũ mũndũ okaga harĩa Rũirũ bypass agoka rũcinĩ Monday Tuesday na Thursday na ũkagũra thimũ 0728 123 600 ikamanyita 0728 123 600 tolokole maundu mundu angire morinde kuyana mitambo-inĩ na mwende twararĩrie ũguo angĩhũre kuoya mwĩrĩ tudakore taiti aigona mĩgĩtu akwa office ya kũnjĩra harĩa ndĩ. Thank you sir. Rĩu ũtinde wega nĩguo rĩu na niĩ reke nyambe ndĩgĩtindĩke mwaro ũyũ kiugo kĩmwe harĩ mũirĩtu ũcio gũtirĩ mũndũ wagĩrĩire gũkua na thĩna tondũ nĩ ahĩtia nĩ kũrĩ o ũndũ wĩkagwo wa Gĩkũyũ wa gũthondeka mahĩtia marĩa mũndũ ekĩte no ũguo twakiuga nĩguo wega nĩakũrathima. Thank you so much. Thank you. Aya ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo wa mũthuri ũgwĩtwo Wachira wa Kĩboi na nĩ ndĩrendaga kũigua ũtaro ũhoro wĩgiĩ mwena ũcio nĩ tondũ thĩinĩ wa ng'ano iria njĩkĩte rĩu harĩa hothe hana hĩngĩca na marĩtwa ciana icio nĩ ikoretwo na ndiroiga nĩ othe ciana icio nĩ ikoretwo ndatuĩria ũkaigua mũndũ atĩ ũyũ arĩa tuo ng'ania gagana kau agĩtuo ng'ania rĩu gagacoka gagakiũra ngwendaga tũkĩigue oro hanini na ngwĩciria we nĩ wakeiguĩra na nĩ wega ũnyite hau niĩ ndĩrenda tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ harĩ mũthuri wĩ gũkũ ũkire na nĩ ngwenda atũgwete rĩtwa rĩake na ngũnyite ũgeni we mwĩroreri wa Kameme TV na we mwĩthikĩrĩria wa Kameme FM ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo na tũthiĩte oro wega mwena ũrĩa ũngĩ mũthuri wĩ mwega ndĩ mwega wĩtagwo ũũ tagwo Josephat Kamau wa Wachira Josephat nĩ ngwenda ũkuhĩrĩrie oro hano ũguo ndauna anake ta mamba gũthiĩ mũndũ gwĩtwo Gĩtoero ndiĩ kũrĩa arora Josephat Kamau Wachira yes aya umĩte mwena ũrĩkũ? Nyumĩte kũrĩa Kiambu itũra rĩtagwo rĩa Bai all right rĩu rĩ nĩ ndĩrona wĩna mbica ĩ haha no ũrĩte nĩ mwana wakwa wa irigithathi egwĩtwo ũũ egwĩtwo John Wachira Kamau Wachira orire rĩ Wachira twarĩ nake kwĩ mweri wa 7 agĩcoka cukuru mauma midterm na twarĩ nake Kiambu town rĩu ndakĩrĩ o kũmahang'ĩra nĩguo macoke cukuru mena mũrũ wa nyina ũgwĩtwo Gĩtaũ rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndakĩmahang'ĩire mbeca iria mendaga nĩ nderire Wachira Gĩtaũ nĩ anjĩrire hena kĩndũ atigĩtie kũgũrĩrwo ngĩkĩũria Wachira we Wachira wĩna indo ciothe akĩnjĩra na mbeca nĩ ndakũnengera cia mũhuko na cia tigiti akiuga rĩu nĩ ndakĩmwĩrire ngari tondũ ikĩrĩ o haha rĩ ingĩra ngari nĩguo naniĩ hang'ĩre Gĩtaũ kĩu atigĩtie. Mathomaga thukuru ĩmwe? Matithomaga thukuru ĩmwe. Aya mũndũ gwĩtwo Wachira athomaga thukuru ĩrĩkũ? Wachira athomagĩra thukuru ĩtagwo Kaharo Boys kũrĩa Maragwa sub county Murang'a county. Agĩkĩingĩra ngari rĩu harĩa itarĩ na ũma nĩ atĩ kana nĩ aingĩrire ngari tondũ nĩ ndakĩrire mũkĩra ũcio ũngĩ wa bara nĩguo ngũrĩre ũcio ũngĩ na hĩndĩ ĩyo twĩ Kiambu kana twĩ taũni? Kiambu taũni. Koguo araingĩra ngari ĩmũrehe taũni? Aingĩraga ngari ya Thĩka. O nĩ kũrĩ ngari ciumaga Kiambu ciĩtagwo cia Matara cigathiĩ Thĩka. Matara Sacco ĩkoima Kiambu igathiĩ Thĩka igathiĩ direct nĩguo rĩu akinya Thĩka rĩ oe ngari rĩu cia Murang'a cia Murang'a tondũ ndonire athi taũni
ndonire he kaundu mathiaga magathi guikara muno Nairobi gwetanirira riu ngimenya ngigarura tondu tene niguo ekaga ngigarura niguo riu ngona Thika kwari kwegega na naoguo akoretwo agithiira niguo riu mwana kio gwitwo John Wachira wena wa munengera fea na indo ciothe na oige sawa na kijira ni thengio Form 4 cio na mundu mugima ne mundu witwarangite thukuru muno riu uyu gaka nako kanini nako gaka kanini ge Form 2 o thukuru tofauti hai riu agithie riu ri koguo hari utaramenya wega wacokire gukamenya ri mwana ndari kuria riu makinya cukuru ni hena mwalimu ni atumire list ya ciana iria ikinyite Form 4 ni ikirie grupu-ini ya WhatsApp iria ciari tukoragwo nayo riu horo ni wahuthire no riu meciria makwa makijira list ino ni yatumwo tene muno tondu yatumitwo kindu thaa 10 no magibatie gukinya thaa 9 na tondu kawaida ga ciana ni maceragirwo mathia makihataga ni ngira no gucererwo na macererwo ni hari herithia mahego ni hari herithia maherithagio tondu ni meguthimerwo matugute kou no ti kuingatwo all right kana ikukirutithio wira ku cukuru wa kurogota maratathi riu ukiona list ya thaa 10 ukiciria ni akinya tene mwanake gwiciria ari njira ugikira riu ngikira no riu muthenya uyu ngiri ni ndaugite ndio ndona list ni ndaugite ni ngahurira mwalimu no ndio uria ndahingicanire tondu ndiahurire thimu na tondu mwana ucio anetwara ona riria thukuru icoketwo ringi agatigia thiku imwe riu agacoka thiku imwe thutha na agacoka na kuma Form 1 mwana ucio ndariaga gukinya cukuru riu ngwiciria meciria makijira mwana wakwa ri tondu ndinaigua kaundu ri ni akinya cukuru riu thutha wa wiki 2 niguo mwalimu ahurire thimu akijira wa ajudi ajitire Baba John ane arithie na Githweri akijuria Baba John Wachira ako nyumbani sababu sijamuona hapa kwa shule hii ngimwira mwalimu ati wajuria Wachira waku ngimwira Wachira ndakimutumire cukuru o hindi yo macokaga midterm he akijira ca ningeretie kumurorai no ndiramuona guku cukuru no ni ajirire kwina ciana nyingi muno itacokete cukuru tondu ni mari na thiri na ni maugite mundu ndagacoke no ri ogucoka ekuingatwo muthenya uyu ungi so ciana nyingi tiacokire cukuru riu meciria ma mwalimu ri ajirire mamwiraga Wachira akiri o mucini undu wa kwaga gukorwo arikitie mbeca cia cukuru na tukirora haria thutha wa screen gwiciria ni gwenda on confirm kana biceo niyo ya Wachira biceo niyo ya Wachira all right hai tuthie na mbere riu mwalimu ni acokire akiona Wachira ndari na school balance na niho anotiire mwana uyu ndagite gukorwo cukuru tondu ena balance ya cukuru hena ndungi no korirwo hena ndungi riu niguo ajirire ona ni ndreciritie mwana ni kurwara ngimwana cha mwana ona acokire ni na ni ndamumagaririe no imire sawa na ndai na thina no riu ndacoka kwicokeria meciria mwana ucio kumuthenya ni mahetwo wira uria maheagwo wa cukuru na ni ndakimwiraga o muthenya kimia kimwe tondu ni maigwo maikarire mucii ni ndamwiraga ndamuririkanagia umenye wira wa mwalimu urute wira so kwi muthenya wa kiumia ni ndamuririe ni okire kurorwo ni kimwana muratawe ati riu akijira ni okire na akihoya rutha akijira ni marenda guthie Kiambu Mall akimuria onokorwo ni uragithi Kiambu Mall ri ni ukirikitie wira wa mwalimu akijira ca kikimuria riu ugithie Kiambu Mall na ndukirikitie na wina rucio turi ndukiambe urute wira uyu wa mwalimu ri Kiambu Mall no muthenya ungi akijira ni sawa
agĩgĩthiĩ nyũmba yake athi nyũmba yake rĩu no kuo kĩmwana kiu akĩambĩte gũkĩingĩria nĩ ndagĩthire ngĩmakora na ngĩkĩmarĩria ngĩkĩmwĩra rĩu rĩ ngĩra kĩmwana kiu mũratawe atĩ nĩ ndera Wachira mũtigũthiĩ Kiambu Mall tondũ ndarĩkĩtie wĩra wa mwarimũ na ngĩkĩmũria wĩra ũrĩa ũrarutaga wĩha akĩnjĩra gũtirĩ ũndũ njĩkĩte ngĩkĩmũria kuma thikũ icio ciothe rĩ gũtirĩ ũndũ wĩkĩte aca haya kĩoe mabuku ũyũ ndamwĩra ndegũthiĩ rĩu ngĩra mũratawe ndera Wachira mũtigũthiĩ Mall tondũ ndarĩkĩtie wĩra wa mwarimũ rĩu nĩ twakĩaririe hau ngĩkĩmarĩria ũrĩa ciana itarathoma na nĩguo ithuĩ aciari twĩrutanĩirie mũno kũrĩha mbeca ngĩkĩmũria we Wachira rĩ nĩ ũĩ ndũrĩ na balance ya cukuru akĩnjĩra nĩ njũĩ nĩ ũrĩhĩte rĩu rĩ no gũkĩrega gũthoma nĩkĩ au no kuhana rĩu mũciari nĩ akinyaga handũ akana ta gũkĩrakara no nginya rĩu ngĩkĩmarĩria marĩ erĩ ngĩkĩmũria rĩu rĩ onawe rĩ kũrĩ ũthomaga rĩ mũciari nderutanagĩria kũrĩha mbeca ona ngĩũria mũratawe nĩ wakĩirwo nyũmba ta ĩno njakĩire Wachira na mũciari no akĩrute wĩra ta ũyũ wothe akũmenete kweri na werwo kaũndũ kanini ga gũthoma rĩ ndũrenda gũthoma so hau no ho ngiuga hihi Wachira hihi no akorwo nĩ akĩrakarire nĩ gũkĩmwĩra ũguo na wĩna raiti yothe ya kuga ciugo kana kũrũga mwana na ndiĩ nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere na ciana tondũ mĩeri ta 3 ũguo nĩ tũkoretwo tũkĩdeal na ciana cia thukuru no Ngai nĩ acokete agateithia ciana icio nĩ ironeka nĩ icokete igacoka mĩciĩ na magacoka magatuĩka andũ ega mũno gwĩciria Wachira waku noguo ũgũthiĩ na noguo na nowe gũcoka nyina wa Wachira rĩ ndinaigua handũ wa mũgweta nyina wa Wachira onake nĩwe wamaharĩrĩirie tondũ rĩrĩa ndamatikire mũciĩ rĩ nyina wa Wachira nĩwe wamaharĩrĩirie na agĩkĩmapakĩra indo iria ciothe makĩendaga na agĩkĩmaumagaria rĩu amaumagaria rĩ rĩu niĩ na niĩ ndamatũngaga Kiambu kana twacemanagia hau Kiambu na onake nĩ mũritũhĩre mũno mũno na nĩ ngwendaga tũke nake no aremwo tondũ nĩ araigua ngoro yake inamĩte mũno tondũ nĩwe mwana wake wa irigithathi na nĩwe na mũno mũno ciana cia ihĩ nĩ ikoragwo ciana mwena wa nyina mũno nĩ wageire kairĩtu kana rĩu aca ndĩ wa ihĩ 3 ndirĩ kairĩtu rĩu ona ũcio nĩwe ũritũhĩirwo mũno tondũ ihĩ icio nĩ ciake nĩguo gũthiĩ psychologically nĩ hakoragwo na kĩrĩa na ciana cia ihĩ na nyina gũkorwo imatanĩtie mũno nĩ kũrĩ kaũndũ kau psychologically na twana twa kairĩtu kaingĩ nĩ tũkoragwo tũegemeire mũno mwena wa ithe ndũgakĩmake gũtirĩ mwana na rĩana nĩ ũhoro wa ma niĩ ona nĩ njiganĩire kana nĩ waiganĩire kana ũrĩ ona mĩbango aca nĩ njiganĩire tondũ rĩu rĩ nĩguo gũgĩikarire alright thank you so much na poleni sana nĩ tondũ wa mwanake ũyũ Wachira gũkorwo atarĩ mũciĩ na niĩ nĩ njũĩ Wachira nĩ ũratũigua John Wachira mbica yaku hau thĩinĩ wa screen ya Kameme TV angĩkorwo ũratũigua Wachira no nyende ũtige kũherithia aciari aku rĩu ũtigĩtio ro hanini nĩ mĩeri igana ũna ũrĩkie thukuru na rĩu ũtuĩke rĩu adult ũkiumĩre na gũkũ maũndũ marĩa mothe wendaga gũthiĩ Mall Kiambu Mall iria ciothe wendaga ũgathiĩ warĩkania na kĩgerio gũtirĩ mũndũ ũgakũgiria nĩ katiguo gũtirĩ Mall rĩu ta rĩu no nyende gũkwaria ngwĩre ayoro na haha megũkũ mararuta wĩra rĩu gũtirĩ Mall matangĩthiĩ na nĩ mamboekire no ũndũ ũrĩa warĩ wa bata hĩndĩ ĩyo korwo matiawĩkire matingĩrĩ wĩra gũkũ nawe no nyende agĩkorwo nĩ ũranjigua Wachira ũndũ ũrĩa wa bata mũno nĩ wambe ũrĩkie thukuru na wĩna mũciari you are very privileged kũgĩa na mũciari ũrakũrĩhĩra school fees yothe angĩkorwo nĩ ũratũigua Wachira coka na mũciĩ mamu wanyu thaa ici nĩ mũritũhĩre ona ngwĩciria ndaraigua wega ndaraigua wega please coka na mũciĩ Wachira baba wanyu nake haha ũguo ndaraigua wega no kwĩyũmĩrĩria coka na mũciĩ na angĩkorwo hena mũrutwo o wothe wĩ harĩa arĩ orĩte coka na mũciĩ thiĩ wĩke ũndũ ũrĩa wagĩrĩire ũrĩkie maũndũ macio mangĩ okorwo nĩ ta kũhikania ũhoro wĩgiĩ boyfriend girlfriend rĩu nĩ magakorwo marĩ okuo na nĩ ũkameka maũndũ macio
tondu ihinda ria o undu wothe riho itha Wachira riu ri ndukamake niguo mwana ni ekuoneka na ndingienda ute focus iria nene muno ni guthukuma kunyitirira andu aya ire tiguo niguo koguo umenye mwana o no wegu no eguka koguo rugame gata muthuri wiyumie ta mwana wa kahi niguo kana ta kahuno ka ndegu kaheno ka ndegu gatiheaga ni pressure kuka uguo wiyumie niguo ndenda riu aririe Wachira oro haha na don't feel any guilt gukorwo ati ni wariirie mwana niguo tungigitigira ithuothe tuge ati tutiukumariria matikore ri tungikorwo na society hana ati ona ni kura mekura gire ti kura mekura na no ithuite na twahuragwo muno ona ritho ni waroragwo na ritho he ritho ngiarorirwo na rio umenye werwo thie muno niguo he ritho na ni ndirikanaga ni watumagwo metha-ini uthi utare ageni acio ni igana na tukurigana na uria umenyeretio saini aritho we ugathie no ungiahitirie uthio umatare uge 1 2 no ukwiritwo umatare uguo kinjaro ukuhorwo bara mari oku mari o hau na ndungiokire kurora irio cia mugeni kana mugeni akiria leo diga we ni kwanyinite mwale uguo niguo twareragwo uguo niguo twarereretwo tondu ona ithui ona thiku ici ona tutihuraga ciana ici guti ciana ihuragwo na ithui twahuragwo ona ringi ni ungiacuririo itara na gwakio ndogo togererwo hau of course na twahuragwo ni tondu wa kwaga kurira niguo ugacoka ningi warira ningi ukahurwo ati ningi ni warira riu ugakirigwo kaya andu amakiendaga atia riu thiku ici ri ona tutiramahura wageria ukimariria riu ukona nginya gukiaririo ku matirenda riu dikiwe ni ati no Ngai ni agwituteithia tondu ata makaga marutaga wira watu ndera wariria Wachira na ni njui urio mutindike ni uhoro uyu na kindu ingienda ni wiyumiriri taria Wachira na ni njui Wachira ni agucoka na Wachira acoka ri no nyende agie na miario na mutarani witu counselor okay aya riu Wachira wa mbere ni ngiuga ni ndi baba wanyu na mamu wanyu ona korwo ndari haha ni tukwendete muno Wachira na ni turaigua tuhinyiririkite wa mbere tondu wa uguo waumire kana uguo wathire na nduri ona watwira hari uri na ningi kuhoya tu Wachira tondu ithui ni tukwendete tondu ona wira ucio wothe turutite wa gukurihira cukuru ona hindi iyo ndakumagaragia na ngikunengera mbeca na ukinjira ni njega na ni thengio ti gukumena tukumenete ona hindi iyo ndakwaragiria ngikwira uhoro wa kuruta wira wa mwarimu na nigukoretwo ngikwariria muno ngikwira ati githomo gi bata muno tondu ithui ni twaremirwo ni guthoma tondu aciari itu matiari na mbeca no we gwiraga uthome nginya haria ukanjira githomo ni kiigana uguo ingikuria tu Wachira hari uri ndaguthaitha uke mucii uke utwire uri urenda ona okorwo ugitwira we ukwenda uthi gucoka gwika kigeranio ri ithui tutigukuringiriria ucoke cukuru no thukuru ni ya bata muno tondu muturire uyu hatiri undu ungihota Wachira utari na githomo ndaguthaitha coka mucii uke niguo ona kiha kiria twina kio gikinya muthia tondu na tutirahota kuruta wira na ni turabatara ona gukurera makiria moguo ndaguthaitha ucoke mucii tondu na mamu wanyu ona ndarahota kuma nyumba ni uri na kiha wamenya uria muri urata na mamu wanyu we ni womwiraga tumaundu twaku tuothe coka mucii ndaguthaitha na ni tugukena. All right, thank you Wachira coka mucii John Wachira Kamau please coka mucii ti wega eure itha Wachira coke uthie wiyumiririe na urute wira urutagira ku ndutaga wira wa njua kari ndiri handu nyandikitwo ku urutagira ku njua kari yo riu wira wakwa ukoragwo wi guthie site ngakira mundu riu no haria ndagitirwo wira riu ni ndu uria ngwenda wiki uguo wathie wacoka ri tondu Ngai ni we gukuhe wira ri niguo urute wira
ukimenyaga Wachira nä gwä atä nä egåcoka nä egåcoka na nä akuoneka ä niä na ndaigua rä u tå ithuä tå tirä twerwo atä nä må ciari nä ngwendete nä guo tå tieragwo atä I love you my son tå tieragwo ndacigana kwanja ndĩronire mwanake ũngĩ erĩtwo atĩ a surprise thĩ amwĩre atĩ dad I love amori no the language ta icio ithuĩ twahũthĩra na twaikaraga oro ũguo ũratinda ũkĩrwo mũndũ nĩ akwendete na nĩ ũĩ nĩ akwendete agũciarĩte atakwendete agĩkwĩraga so rĩugaga ũrĩa karandora tondũ rĩu that is ũguo nĩguo twarĩ ni ugatä kwä ra må ciari atä må ciari akwä re nä akwendete ona mbathi ndä tå tagä ä rä kå gå tiarä tondå nä waciari rä u gå kå ngwä atä gå tiarä kä ndå ta kä u koguo inyuä rä kandorire å ru å guo guitho nä guo twarerirwo na rä u rä nä wega må menye atä rä rä maå ndå macio må raigua må gä kä rwo nginya mbathä rä nginya koguo må gacokeria ciari ngatho na riu nä maundu maingi muno riu ndaigua ati we nginya nä wamwĩria atä kana ena kira kindu ndamũririe biũ niĩ ngĩthiĩ form 1 hetwo indo ndagũra ngĩirwo na ndiacokire gũkagũrĩrwo rĩngĩ kũngĩ wĩhang'ie mũndũ tũngĩ tũnyamũ twĩtagwo tũkũgĩ karĩ gapaki na kĩa hinya tondũ nĩ yandĩkĩtwo hau list-inĩ rĩu nĩ twambire tũkĩiywo kamwe twĩrĩ rĩu nĩ ndagĩikarire na kamwe ũguo ta ithagũria ngũkũ na ndĩkĩrĩ o kuo na ndĩkĩrĩ na ũru rĩu maũndũ ta macio rĩu atĩ ũke mũciari akũria atĩ kana wĩ nacio ũhoro wĩgiĩ thabuni wethambaga nginya wa indo tũracokire kũmenya atĩ nĩ kũrĩ thabuni wa indo na wa andũ oro rĩu kĩratũ twĩkĩre nĩ ndirikana ndagũrĩ ũkĩarĩ na cũrũ ya rũbaũ rĩu koguo kamwana kamwe tondũ makĩrĩ gũkũ buruburu gakĩnjũria kwani gĩatunia mwanamke ngĩmũria mwanamke mgani tondũ niĩ ndioĩ atĩ nĩ kũrĩ ladies anamaanisha ladies na gent ngĩmwĩra ici ya mwanamke ini yangu ndeci mwanamke nĩ mũndũ ũngĩ aroiga ngĩmwĩra ini yangu no ndacokire tondũ kĩarĩ platform rĩ no mũkũrũ kĩrĩa kĩonire rĩ agĩkĩona kĩa mũtumia agĩkĩgũra no maũndũ macio koguo ndĩrenda kwaria Wachira and the other boys and the other students aciari magereire maundu maritu muno niguo muikare muturiro muraikara tigai kumagia John Wachira wherever you are please come back home na no nyende njuke twanirie ira Wachira abeta cokana muci thank you no tukure wira biu ndakena muno niguo na ndacokia ngatho na ndiretikia nani Wachira hani mwana nĩ egũcoka wanyu wanjiri hanyu hetagwo ria bai hau igũgĩũka na heka ngĩtwĩrĩga kũrehe haha by the way no hau haha no na kĩrigiti ria fight hau mbere nĩ hau mbere tũrakĩrehete kairĩtu kangĩ o hau na rĩu gathomete mũno ta thiĩ nao nĩ tũkũrehe gaku thank you muno all right rĩu twĩna mũjenzi ũyũ ũgwĩtwo Stacy nĩ araroria mata ambĩrĩria kũigua atĩ you should not be told that someone loves you no one should keep on telling you no. You should just know that you are loved and keep quiet. Yes. Huh? Affirm what? That you love. Hey, all right. It's okay. All right. Nĩ tabarĩra ya jaja na tũthiĩte wega mwana ũcio gwĩtwo Wachira agĩkorwo nĩ mũmuonete no nyende agĩkorwo harĩa arĩ mũmwĩre nĩ arethwo nĩ aciari. All right. Thank you. Na Stacy nĩ twaria na mũthuri ũgwĩtwo Wachira Kĩboi na nĩ tũthereria ndeto ĩrĩa tũkoretwo yarĩ haha nĩ ũririkanaga ciana iria cierĩ rĩu ciũrĩte nĩ tondũ wa marĩtwa tofauti na rĩu na nĩ agĩtũthereria rĩu koguo ũkĩrĩ chonjo we mũndũ ũgwĩtwo Pastor Mũrĩithi wa the Ark Church kũrĩa Umoja 3 anjĩra ndĩmũgeithie mũno ina nĩ ageithia mzizi wa waru thank you na nĩ harĩ message ngwandĩkĩirwo nĩ Stacy nĩ akĩnĩ hĩndĩ ĩragĩkinya mĩtambo wamĩona ta kũu igũrũ sawa koguo ndĩkũrehe thĩna rĩngĩ all right thank you rĩu hangĩkorwo rĩu ndehera mũrwaru tũmamunde njanjo
andå arä a va inyuothe må kä geithä na ithe wa Wachira nä njå Ngai nä wa kå må teithia må thuri thiä gå ke å ikare harä å guo atä rä rä nä gå kå kwä na heho no ngarika nginya na kå nja kwä na heho kwä na nä å kå rä te we kä ndå kä a mbere nä ng'aragu warä a rä u nä guo tå gå coka tå menye no wagä korwo nä njenga wä na gatrench coat rä kana no gagå tica ti heho Stacy kwä na heho å ngenda kå menya å ria Stacy kwä na heho na å kä rä na jacket må thuri wä mwega na kå raigua kwä na heho gå nä kwegega gå kä ra gwitå. Alright, thank you. Karibu sana. Wetagwo Patrick Waero Mwangi. Patrick Waero Mwangi. Kuma ku Nyandarua. Kuu nä kuo koragwo handå hetagwo atä Mwendandå. Okay, kå rä a kå ndå gå gwä two Mwendandå rä u rä no å rä te mwana wakwa egwä two Morris Mbugu Waero. Morris Mbugu Waero orire rä orä mweri 18 mwaka å yå mwaka å yå o mweri nä wagå ciarwo rä aciarĩtwo 2009 koguo kä rarä na mä aka igana ana kĩndũ 16 arathomagä ra kå Lenana ä no ya haha Ngong Road no ya Ngong Road arä form K form 3 na mona må thuri å cio macemania nake wake kä rä a arorä te nä wa form 4 hena kaå ndå karokaga ciana ici nä ciurä te må no Stacy nä nyingä må no twä kä te cia thukuru no I thank God 98% nä acoku rä u ndona nyamå nä yanjakä ria itawa nä tiguo Stacy yanjä ra twambe tå kire yambe ä hå re thoko tå coke thutha wa ndagä ka ona nä sekondi nini nä tiguo sekondi nini to nä tha igä rä na ndagä ka 4 Mwako wa Kameme kayo ka mũingĩ nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria arahoka canjamũka kwĩgangara homboka o tabarĩra nĩ nyongerere hinya maita mana makĩria arahoka na gatonye wa Mbũgua Men thinacara nginya thaa 4 canjamũka na mũthoni wa Kĩrumba na Chef Gathemba thaa 4 nginya thaa 8 kwĩgangara na Gabaire Dennis na Ngoni wa Thũita thaa 8 nginya thinacara homoka na Man Simon na Kata thinacara nginya thaa 4 ũtukũ Kameme kayo ka mũingĩ Pulse ya mwago rĩu nĩ 4 times stronger. Alright, thank you so much. Tå gå thiä oro na mbere na må thuri å yå wa kå uma kå rä a Mwendandå na Mwendandå gwatuä ka heho na tä gå tuä ka å guo nä guo gå kå hana na kå ngä ga kå heho å guo he indo tå tangä konana nacio gå kå Nairobi nä tiguo kä rå ta waru tå tingä konana nayo mboga tå tingä konana nayo karati gå tingä konana nayo indo icio na kå Stacy rä nä wathiä kå u nä å kwenda å rä cera kwa Baby Top kå u gå tirä hä ndä kwaga irio må gå nda andå acio makoragwo mena hinya wa mwä rä gä tiguo tau thaa ici kwä nakä o kwä tuge gå tikä mera nä we wokä kä rä eciria rä u thaa ici we handä te kä nä handä te waru na mä ingä nä njigua nä harä tagwo cangi ene igå rå rä u nä o igå rå kinyayo nä gä athirä kinyayo nä gä athirä re å rä a kinyayo kä rä a gä tigarä te no kä a mboco ya mwenjenga rä u rä Patrick mwana å yå rä nyineho nyineho mwerekane kaundu gokire gatangä hota gä kä re na nahota agä tiguo no rä u ngwä ciaria kä rä o må tambo-inä nä må rabanganie te nä må raiguanä te na nä twabanga no rä u rå cinä gwetha mwana nä gå ka å kire kana nä kå rara nä å kanjå kire å kire na mbathi ya thaa cigana ngumä te kå rä 10
10 yokire na toraga kana na toraga aro ndonire toraga kwamite ko ndonire toraga kwamite kundu na kurugongo na kurugongo all right ri mwanake waku ri arorire mweri wetandatu rahitukire ni gugicokwa midterm kana ni kigwathiaga tugekuo mweri 11 mwarimu nahurire thimu no nyenda witire niguo kuhiriria maikorofoni mwarimu nahurire thimu mweri 11 mwarimu nahurire thimu ndukuru wetagwa atia Lenana school ino ya Ngong Road ino ya Ngong Road ahura thimu ri mwanake etio namba ya thimu ri ndahenire yakwa aya ni amurwa nyina na tondu akire guku hakuhiri na ahurire thimu ni mwarimu akimwira ihe ndenda uke thukuru ukue mwana uyu ambe athie mucii andike nyamu atandikite koguo he wira atarutite endaga oke arute na akira murwa nyina nitikumuingata ndamuingata ndamutuma mucii athie arikie wira neciria nikiereka thukuru tondu maundu ma thukuru ndekaga wega amuto mwarimu aigaga atindaga ndomu ndaragithoma mwana agiukire akinyira hindi mwirire venire agirwo ri uyu nakimuikirie ngari turaga ndagitigwo Nairobi agitukora mucii kindu thaa 2 ciotuku na mundu ni agiuka oka ri na ni urihite thukuru ni ndiendeni ndo agiuka ri nigikimugura mabuku uraga gitukire andike kie noti ciake akiandika wiki iyo akijana ni arikia nisigo kumucokia kindu mweri 18 niguo twacokaga thukuru rucini ngimukiria kiroko kindu 6 amukiria ri ngimwira githia githambe nyina nake ndakiriko akiruga cake murugera cai uyu wa rucini akigithia githamba na akinywa cai akihaka maguta agikira uniform akihariria ni anatondekire bafu ngira bafu ri ni ndoka ri ni ndia ndi ikarire bafu ndoka ndoria nyina ri ajiri mwana ku gwake ngigitana ndeja ndiambite kuingira ngigotire teku ngigira ndigukora mwana mwana naimira nigo kuna tumairia tondera kindaguthie tuthie tene niguo akingire kirathi tucirira mwarimu aingire kirathi riu kuna tumairia riu gwatuika mwana ni akiaga ri o nyina ri agiciria oe mukondoro na iguru thiu neteciririe arore riboti oya mukondoro na iguru ri akoria mabuku maria mothe arandikaga na maria okite namo merungu wa mukondoro no bagi ri nakua bagi nakua na mubuto umwe wa mucii uniform kinya tai neima no akiuma nyina ndagundurire ka mwana neima ni ngima babu ndiamenyire ka mwana athire riu kahinda gagutuika gagacacaine yo ri haria thia stage haria tumagira ngari ri ngihura thimu kana mwana nekuoneka ku kana nekuoneka ku ndonekire nigukima hau mwana akiura nginya umuthe ndarioneka ni njui rikoretwo riri ihinda iritu ni mumwethangite muno kuna kumwethete Naivasha Mai Mahiu na Nairobi no koririria andu anyu othe kinya Murang'a kaigua nduri kundu uroneka ndeko ndoroneka ni ari ora ringi mundu gwitwo Mbugua kuhindi orite rimwe no ndo takura athia kwa murwa nyina no ndakiugite akihitia njira ningi akihitia njira riu hindi ningi agicokerio njira ni ndahuragirwo thimu guku tauni ngakirugirwo acoke ngirwo ni bia arenda ya gucoka ni no bia ndagitumire riu ni andu makwiraga ni andu manjiraga ni andu manjiraga to ni orire ndo ni akiurire ni akirigirwo ni nako no ndari ora ringi acha right
Riu ri urona niki gigucenjia kia Morris Mbugua niki ndiĩ gĩtuge hihi nonga mathomo we nĩ wanũtĩte kaũndũ ndianũtĩte no rĩu oka mũciĩ rĩ ndararia wamũria rĩ arakũra ti kĩndũ hĩndĩ ĩyo aingatwo kana aca ona mokĩte mĩndĩ ahoragĩra ũguo ndaragia na ndakona citori na andũ tene arĩ mwega nĩ aragia arĩ na citori mũno akĩingĩra thukuru ĩyo rĩu ndimenyaga ũrĩa gwathire okay ũguo akĩingĩra thukuru arĩ mũndũ ũcangamũkĩte mũno tondũ nĩ gwĩtwo agĩtĩtwo na kũrĩa nĩ agĩkaga wega tondũ agĩtuka namba ĩmwe kana igĩrĩ mĩaka yothe no aikaranga agĩcenjia mũndũ akĩhingara no ahingũkagĩra ũ peke yake kana hatirĩ mũndũ ahingũkagĩra mũciĩ gũtirĩ no rĩu no mwarire story cia hau mũciĩ no ndagĩkwĩra ũhoro mũrũ wa nyina ona mũrũ wa nyina ndamwĩraga ũndũ ona kinya ũmũthĩ we ũreciria nĩkĩ gĩathire na mbere ũhoro wĩgiĩ mwanake ũgwĩtwo Morris Mbugua na nĩngwenda rĩmwe aciari mũgaikara mũkĩaranagĩria na ciana tondũ harĩ o maũndũ maigana ũna harĩ o rĩ maũndũ macokete gũthiĩ na mbere thĩinĩ wa thukuru icio na ũhoro wĩgiĩ arutwo ũkona mwana ndarenda kwaria no akirĩire oro ũguo thĩinĩ wake rĩu ndikĩũĩ atĩ no nyende tũgũte mũndũ ũgwĩtwo Morris Mbugua gĩkorwo nĩ ũratũigua wecoka na mũciĩ hagĩkorwo he ũndũ wa kũgiaga thĩinĩ wa kũu ũrakoragwo thukuru no twende waranĩrie na ithuĩ tondũ rĩngĩ agakorwo he ũndũ arageragĩra no akarĩhua kwĩra ndarauga na nĩ wĩte nĩ ithuĩ twagĩkoragwo atĩrĩrĩ we wakĩrĩhĩrwo thukuru rĩ nĩ ũthiĩ wathome nĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ na nĩ ũĩ njĩra ya kũinũka na ya gwĩtwara thukuru githĩ tiguo no rĩu kwĩna maũndũ maingĩ mũno rĩu koguo ũreciria rĩu nĩkĩ gwathire kana ndũrĩ no ndũreciria niĩ ndĩreciria ndiũĩ ndingĩkwĩra nĩkĩ gĩamũnyitire tondũ nĩguo nĩ tondũ rĩu abangĩte mbica nĩyo yake harĩa thutha noyo nĩwe ũcio ĩyo rĩu arĩ form K arĩ form akĩingĩra form 1 form 1 akĩingĩra alright ũcio wĩ mbere mũkũrũ Mbugua nĩwe wa kaigana nĩwe wa mũico ona wa gatatũ alright rĩu nĩ ndenda warĩrie Mbugua mwĩre coka na mũciĩ na ũmwĩre atirĩ ũndũ njogu andũ nĩ kwaria maragia ta mwarĩrie Morris Mbugua nĩ ndĩgũgũa Kameme nĩ baba wanyu ndĩgũgũa Kameme nĩ ũndũ waku na nĩwe tũretha na tũtirĩ na ũru nawe ũguo handũ hothe ũrĩ ũtũcokerere mũciĩ witũ ũgĩe na thayũ na mwĩre angĩkorwo hena ũndũ ũkĩmwaranĩrie na angĩkorwo hena ũndũ ũrakũgia na kũu ngoro-inĩ thiĩ ũgatwaranĩrie gũtirĩ ũndũ ũtaragio na ũrĩkũ na Ngai akũrathime harĩa ũrĩ rĩu ithe wa Mbugua we Ngai akũrathime ithuĩ nĩ twanjia wĩra na tũtirĩhagia rona ndururu tabarĩre na ya njanjo na nĩ njũĩ mwana nĩ agũcoka na acoka no nyende aranĩrie na mũtarani witũ ĩtagwo wa Gathura tũmenye nĩkĩ tondũ harĩ ũndũ ndũteagwo ũtarĩ mwaki harĩ ũndũ ndangĩikara ndomuoro ũguo ndangĩikara ũguo harĩ ũndũ alright na inyuĩ mũrathikĩrĩria angĩkorwo mũrĩ arutwo nĩ wega mwaragie rĩrĩa hena thĩna mũkaria rĩu rĩ ũthiĩ wega ũngeithanĩrie kũrĩa mwenda andũ Ngai akũrathime na inyuĩ mũtigwo wega ndagwa thengio mũno thank you asante sana alright ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo ithe wa Mbugua na ndiĩ nĩ atĩa kũrathiĩ mũndũ ũgwĩtwo Gĩtowero mũndũ ũgwĩtwo Stacy ciana nĩ irora Nakuru tuko chonjo na police should stop killing the young people. Mũndũ ũgwĩtwo Raphael Munge wa The People Daily nĩguo aroiga na rĩu agacoka agekĩra exclamation marks kĩgũthũko. Rĩu ndũkĩreka nyambe thiĩ break hanini ya ndagĩka ta igĩrĩ ũguo na nuthu kana na gakuota ngoro ndacokereria oro rĩu. Your skin naturally connects with nature and recognizes the goodness of native ingredients.
AfriSense Cleansing and Moisturizing Bathing Bath is packed with African ingredients like shea butter, mafura butter, and baobab seed oil, which moisturize, soften, and revitalize your skin. AfriSense. Discover the secrets of African beauty for your skin. Great quality product from Pwani Oil. Mafans wa mchezo maarufu wa mapigano ya mchanganyiko maarufu kama Professional Fighters League PFL, sasa mmefikiwa. K24 TV Jumamosi hii inakuletea live michuano hii ya kukata na shoka kuanzia saa 11 jioni. Let's get to Rumble. The Iron Man. Pambano la kwanza litakuwa ni kati ya mkali Nkosi Ndembele versus Mahmoud Atef, wakifungua rasmi mapambano haya ya kwanza barani Afrika, live this Saturday ndani ya K24 TV. Hapa ni videvu kuruka. Wĩ mwega muthikiriria, njitagwo James Macharia, CEO Top Care Labs Kenya. Andũ aingĩ managia na matanya ma kũgũra buroti no magetigira. Ithuĩ ta kambuni ya Top Care tuna mũbango wĩtagwo Professional Undertaking, harĩa tũgwĩtĩkagĩria ũke na wakiri waku na gagwĩkĩra maũndũ mothe ma transaction, nĩgetha rĩrĩa ũkarĩkia gũtũrĩha no title deed ũkoya kwĩ wakiri waku. Na rĩu twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 only. Joska Kagudo Road turakwenderia 445,000 na Kuoma 2 turakwenderia 285,000. Tucerere Ruiru Town, Greek Towers first floor, kana Ruai Town, Ruai Plaza, kana utuhurire thimu 0708000999 oregi 0708000999. Top Care Lands, your trusted home for investment. Homelink Mabati Factory tukuheaga designs itiganite ta corrugated, box profile, V-tile, prime tile na canopy sheet. Turakurehera mabati mena ithimi cia gauge 30, 28 na 26 na marangi matiganite nyumba yaku igathakara. Tuguthondekagira mabati kuringana na mabataro maku ma mita 1 nginyagia mita 6 niguo tuguteithĩrĩrie kuhonokia mbeca ciaku. Mathogora maitu ni mabacĩrĩre na tukurehagira nginyagia harĩ uri na rungu rwa mathaa 48 na ningĩ ni turakuhe warranty ya nginyagia miaka 15 harĩ indo iria turakwenderia. Homelink Mabati ni tugakorwo na kigomano kia Taramu kugita muthenya wa Jumaa ya tariki 18 mweri uyu kiganda-ini kitu kieru kiria kivikeni 30 road thutha wa Afro Sayari kwambĩrĩria thaa 5 cia muthenya. Hura 0794 800 000 wigithia oda yaku. Tired of the old school way of opening a bank account? Say goodbye to long lines and endless paperwork. With NCBA, you can open an account in just minutes right from your phone. Hakuna stress, hakuna long queues. At NCBA, we're making it easier. Open an account online on the NCBA Now app in minutes. Download the NCBA Now app today to open an account, save and transact from anywhere at any time. Terms and conditions apply. NCBA Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. NCBA. Go for it. Kai magĩũka na mũtu mũtheri. Eni, nigetha muciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice. Thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere. Naguo naguo wa Bishori kuma Nice Rice Millers Mwea. We mũgũri wakinya nduka etia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ bĩaga na ibenya, ĩrĩ cama na nĩ kũheaga nutrients. Nacio sabati cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara, nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ nĩ Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Ji nice na Nice Extra Premium. Wendani ni ukiraniriria na wendani ni utuganaga, ndũiguanagira wiru na ndũigathaga ona ndũrĩ mwĩtĩo. Wendani ni ukiraniriria na wendani ni utuganaga, ndũiguanagira wiru na ndũigathaga ona ndũrĩ mwĩtĩo. Wendani ndũrĩ rũtũrĩko na ndũcaragia ũrĩa ũngĩguna ona ndũhiũhaga kũrakara na ndũtaraga maita marĩa ũhĩtĩirio. Ningĩ wendani ndũkenagĩrĩra ũru na nĩ ũkenagĩrĩra ũhoro
uhoro wa ma. Wendani ni ugitanagira hindi ciothe na ugetikia maundu mothe na ni wirigagirira hindi ciothe ona ukomiriria hindi ciothe niguo kwigwatira wendani. Taskiza tune ya kuhihinya *860 *378#. Elijah John. Hallelujah. All right, thank you so much. Oguo mwerwo ne chalo ne guo. All right. No, waki goro wamo. Tete guo. Thank you so much. Karibu sana thini wa mutambo wa Kameme FM na Kameme TV. Na hari ndeto itukinyirite itarari njega wiki ino. Just imagine ugatwara murwaru waku Kenyatta agathie gakoma na ukamurihe na mukang'ang'ana tondu riu gutiri marihi ma kiria mukurigitwo urigitani wa tuhu. Ugacoka ugetirwo mundu waku ati ni mung'ee nĩarang'eirwo. Ndiene kiundu kiriku kirathie na mbere ni tondu no mwaka oro uyu seici o mwaka oro uyu ni hari murwaru ungi ningi wang'eirwo o Kenyatta oro keu no kuracokire kuratuika mung'eani o ucio wang'eanito nowe uyu na agacoka arutite kahiuku na nikahiyo gako ng'eana agacoka mundu murwaru ri kuratuika ni murwaru ri araruta kuhinya wa kung'eana. Icio ni ciuria iria niona ni ndireuria na aramoraga ona style oro imwe ya kung'ea na kuratuika murwaru ucio urang'eana ati atoire thibitari kuma last year December. Ni murimu uriku uyu atahonaga kiu nikio icio ni ciuria ni ndireuria. Stacy we na ureuria kiuria kiriku? Okay, Stacy na kiaroradia aroraga na niki kana hihi he andu he mundu ngina kiororirie kana he hindi kana he hi tokoro mundu ucio aigitwo kou ti murwaru etereire andu aria marehwo kou akamamiria mara ena gitumi. Thank you muno Gitowero. All right. Leo ndiye ni atakurathi na mbere bururi uyu tondu riu ukarigwa atiriri ni ku safe gatigo nie ndehore ndio kana wanyita rugana ru mundu gwitwo Gitowero mundu ucio ru ang'ete andu eri Kenyatta na arutete kahiu kauku gotie ni riu he mundu ranjirie kana we areciria atiriri aigitwo kou ni andu fulani tondu he andu metereire marehwo thibitari akang'ea kana rigi akorwo nake no wa githomo kia ucaitani kana akorwo rigi no riri aikarite o kuma last year December meri mugwanja kari ati areka na ni mundu rahota nginya guthi mundu wina hinya ma kung'eana githi ndukono ucio ni mundu muhonu wagi nu gukorwo athiete anyway ni ndikio ni ethe kuragithie bururi uyu ni gukwendwo Ngai atume mbura ya mbeyure ithahure bururi uyu tondu yabe ithambie thakame innocent ire yothe ititwo. Alex Jamii Pishori Rais na ni arehire mucere nduru warehe mucere Alex Jamii Pishori Rais na Pishori Rais Jamii Pishori Rais Milas Mwea. Thank you.
nĩ wega tũmenyithie kwanyu ũrĩa ũgĩikaire mũndũ ũgwĩtwo Mzizi wa Waru ndona nĩ andũmĩra mbica cia kĩndũ gĩgwĩtwo andũmĩra mbica cia kĩndũ gĩgwĩtwo graduation twakĩrĩ kana gake gekwaria gĩthũngũ nĩ rĩu mũtirĩ na accent amuna chida ya matamchi gwĩcia gĩthomo gĩkĩ mwathomi kĩarehirwo nĩ Kĩbakĩ nĩ kĩarĩ gĩkarange wega mũno mwana ũcio aririe gĩthũngũ rĩu ithuĩ no matũ mahiũhaga na ithuĩ atĩ rĩu nĩ ithe rĩu a mwana ũcio anyway Mzizi congratulations tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ no he maũndũ marathiĩ na mbere matarĩ mega na Ngai witũ atũteithie tondũ Njoroga no nĩ ingĩhire mũno tũrathikire kana kairĩtu karĩa Bridget karathikirwo this week netiguo very sad kana kanini gakorirwo nĩ rithathi gaikarĩte I don't know what is going on na yakorire mwana ũcio aikaire o kwao akĩrorera TV na akĩũragwo kwĩna genuine concern kwĩna kilio cha haki na ndaiguire o ũguo akaũndũ kau ithuĩ niĩ ona nĩ gatinangenia mũndũ arathire mũhunjia araheta andũ arĩa angĩ antichrist nĩ tondũ tu wa kuga atĩ maũndũ maya matiagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo magĩrĩirwo nĩ gwĩkwo na nĩ ngwenda rĩu andũ aya rĩu arĩithi a ng'ondu nĩ ngwenda mwĩcirie ũhoro wĩgiĩ ng'ondu cianyu nĩ mũroranwo na ng'ondu you are not in touch na ng'ondu cianyu not yothe tau komanda sawa netiguo na kamanda nĩ arathire Seattle bado komanda akoragwo in touch na kwĩna ahunjia me in touch na nĩ marathikĩrĩria ũrĩa ng'ondu ciao mũkayo wa ng'ondu ciao no nĩ kũrĩ angĩ matarathikĩrĩria na nguga nĩ wega kũhoyanĩra na kũhoera atongoria nĩ wega no ũguo mwahoire atongoria acio rĩ tiguo ti wega maikarie thĩ mũkamera rĩu haha to nĩ twahoire rĩu haha tiroka wega tũreke mbica haha na haha githĩ ti hega nĩ ũraigua nĩ kwenda marie o ahunjia nĩ kwenda marie ũhoro wĩgiĩ rithathi ĩyo ya kũgũrũ nĩ ũraigua makĩaria ũhoro wa rithathi ĩyo ya kũgũrũ ndito ngwĩciria nĩ takĩiguĩte nĩ tagĩthikĩrĩirie no nĩ tũkwenda marie ũhoro wĩgiĩ rithathi ĩyo ya kũgũrũ na ĩkomithio rithathi ya Mungu nĩ yagĩrĩirwo nĩ kwarĩrĩrio tondũ gũtirĩ rithathi hatirĩ handũ ũtangĩkũragĩra ona ũngĩrathwo guoko Masai Rek Masai akuire nĩ kũrathwo kũgũrũ koguo nĩ ngwenda oguo nĩ ngwenda ona inyuĩ mũkĩarie Stacy nĩ aranyonia twara tũrekwo ndiĩ aramĩimia atĩa ngwĩciria gũgĩkinya mwaka wa 2027 nĩ gũgakorwo kũmenyekete andũ arĩa ahunjia rĩu arĩithi arĩa ama na arĩa matarĩ ama ũcio ti wĩra wakwa na ti wĩra witũ no Ngai nĩ egũkorwo akĩrehe gĩcungi gĩake rĩu rĩ mũndũ ũgwĩtwo Gĩtoero no nyende microphone ĩno ĩbangwo wega na Ngai nĩ ingĩra thĩinĩ wa kĩrĩa ndũrĩ mũũru na andũ magĩkĩone ningĩ kabuti kau ga trench coat kau na Gĩtoero nĩ anorete tiguo Stacy na agate morori hau nĩ hega ningĩ tũtigũkiugĩte ũgĩtinda hau all right thank you so much we mwega ũhoro waku mwega biũ wĩthĩ mũno no gwĩciria no maũndũ marĩa magũkorete wĩtagwo tuongee Kiswahili tafadhali it's okay no nĩ ũngĩatwĩra tuna kĩmĩrũ hanini sawa we introduce gĩtagwo ng'ani Muweni mbĩtagwo Helen Mukiri Thuranĩra
Kwa majina naitwa Helen Mukiri Thuranira. Mukiri Thuranira. Kuma kodogo gwetwa kutoka wapi? Mali naishi. Hapana. Kule nyumbani? Meru County, eh? Turkana East. Okay. Aya. Umekuja kwa ajili ya nani? Nani amepotea? Mtoto wangu. Mtoto? Yeah. Kijana ama msichana? Msichana. Anaitwa nani? Anaitwa Abigail Gaki. Gaki ni wa kuzaliwa mwaka gani? Alizaliwa 2014. 2014. 1st February. Na amepotea 2024 last year, eh? 1st February. 1st February. Yeah. Kwa hivyo ni kama anamaliza mwaka. Ashamaliza. Huyu ni first born? Yeah, no. Second born. Yeah. All right. Huyo mwingine yuko. All right. Alipotelea wapi? Okay, alipotea ilikuwa asubuhi. Ilikuwa wakati wa kwenda shule, lakini si eti alienda shule. Tuliamka asubuhi tukajitayarisha. That time alikuwa anasomea wapi? Huruma. Mimi naishi Huruma. Alikuwa anasomea Huruma. Grade? Alikuwa grade 4. Grade 4. Yeah. Sasa mimi ni single mother. Yaani kwa kweli mimi ndio kila kitu kwa nyumba. Sasa nakumbuka hiyo wiki mtoto alikuja akaniambia, mama, ticha amesema uende shule. Nikamwambia ni sawa, lakini najua chenye anataka. Ni kweli mimi nilienda. Alikuwa anataka nini? Anataka school fees. Okay. Juu alikuwa anaenda kufunga shule na hakuwa anataka nifunge na ndeni. Sasa mimi nikabindi niende niombe ruhusa niwaambie wanifumilie nikipata pesa yote nitawawekea. Nikaona mtoto ako na stress. Na kweli alikuwa na stress. Alikuwa na stress kabisa. Sasa mimi nikamwambia, we enda tu shule lakini mimi nitakuja. Alienda na mimi nikaenda shule. Nikaenda nikaongea na teacher, tukaongea na yeye, tukamaliza akaniambia lakini usikubali mtoto afunge shule na ndeni juu pesa ni mingi. Nikamwambia ni sawa. Hiyo siku mtoto akipotea ilikuwa tarehe 1 February. Akaamka asubuhi. Nikaona ana mundi, yani hakukuwa active kama siku zingine. Na mimi sikushughulika juu nilikuwa najua tu mimi natoka na yeye anatoka naenda shule. Sasa nikamwambia, mam, yeye hapendi kukula asubuhi. Mambo ya asubuhi hapendi kabisa. Na sitakangi kumlazimisha. Nikamwekea chenye nilimwekea, nikamwekea mpaka breakfast na lunch. Huyo mwingine nikaanza kumpea, nikamwambia akachukua maji na kikombe na brush vile niliona mtoto alifanya. Akaniambia, mama, kwani hakuna dawa ya meno? Nikamwambia, mama, sikununua. Tulikuwa tunaongea tu hivyo, ananitanga mama na muita mama. Mama, kwani hakuna dawa ya meno? Sasa huyu Abigail, mama, kwani hakuna dawa ya meno? Nikamwambia, mama, sikununua. Ikaisha hivyo, hakuna saindi ya hapo. Mtoto akachukua maji, akaeka na chumvi hapa kwa mkono. Akatoka akaenda kumbrush meno. Mimi kwa akili yangu nilijua mtoto ameenda kumbrush meno. Hatukukuwa tumekosana, hata usiku hatukuwa tumekosana. Yaani ile kitu nataka kuonyesha, mtoto alitoka, mimi nikabaki hapo nyumba. Nikamwambia sister yake ni mdogo, mama ende waambie sister yako akuje, tunachelewa. Akatoka. Ni kadogo lakini talkative, mtoto talkative, ni mwerevu sana. Akaniambia, mama, simuoni. Mimi nikatoka mimi mwenyewe sasa nikaamka. Ilikuwa like 5:30, 6 ikielekea. Nikatoka mimi mwenyewe, nikaenda nikamwangalia. Kitu ya kwanza nilienda kwa choo, juu ilikuwa imefungwa. Nikasema mimi pia amemaliza kumbrush yako kwa choo. Nikapata kwa choo hakuna mtu, nikaingia kwa bafu hakuna mtu, nikaenda kwa balcony, nikatoka kwa balcony huko nikapata hakuna. Sasa mimi sikukuwa na mawazo yoyote. Kwa kweli sikukuwa na mawazo yoyote. Nikaingia kwa nyumba tena nikakaa. Roy kaniuliza, huyo mtoto anaweza kuwa kwa wapi? Na sijamtuma kwa duka, hajaenda mahali popote. Nikatoka mimi mwenyewe. Tunaishi 7th floor. Nikatoka 7th floor mpaka chini kwa stairs huko chini. Kuna gate hiyo ndio uingie kwa floor ya kwetu. Nikapata gate watu hawakufunga usiku. Na kweli mimi ndio nilikuanga nafunga gate. Sasa vile mtoto wangu alipotea mpaka sasa hivi gate ifungangwi. Nikaenda mpaka huko chini, nikapata gate ya chini bado imefunguliwa.
Nikaanza kujiuliza kwani mtoto wangu ameenda wapi? Mimi sikukuwa na mawazo yote kama mtoto anaweza kuwa amepotea. Nikarudi kwa nyumba, nikakaa kidogo, nikaona that time nilikuanga na hoteli, lakini vile mtoto wangu alipotea, hoteli yangu iliisha. Mambo yangu yote karudi nyuma, nikabaki hivyo. Sasa nikasema, wacha niende kazi. Lakini nikaenda nikiwa shingo upande. Nikachukua funguo, nikamwachia kila kitu hapo, nikachukua funguo, nikapeleka shule. Nikasema, Abigail akikuja, mpatieni funguo, mmwambie ende achukue vitu zake, akuje shule. Na kama hata kuja mnipigie simu. Mimi nikaenda kazi nikiwa 50-50. Lakini sikufikiria kama mtoto ni kupotea juu sasa nilishindwa kwa nini alipotea. Sasa ikafika kitu saa 10, saa 7 hakuna simu, saa 10 hakuna simu. Nikapiga simu mimi mwenyewe ya teacher. Nikamuuliza Abigail alikuja, akaniambia hapana. Hapo nikaanza mashughuli sasa. Kutafuta mtoto sasa. Nikaachanisha kazi. Naishi Huruma, kazi nilikuwa nafanya Isli. Sasa hapo Isli nikaachanisha kila kitu. Lakini ulikuwa na mfanyikazi? Nilikuwa na msichana. Lakini hata huyo msichana tulifanya tu hivyo, nikatoka ile niliambiwa mtoto hayuko, nikaenda kwa nyumba. Kitu saa 1 nilikuwa nishafika. Kwa kweli nikaenda nikapata hayuko. Sasa nikaanza kujiuliza maswali, nikafungua nyumba, nikaingia kwa nyumba, nikaanza kulia. Nikauliza Mungu, mbona mtoto wangu ameenda? Okay. Nikaanza kulia, nikaanza kuuliza Mungu maswali, mbona mtoto wangu ametoka asubuhi akaenda? Nikatoka, majirani wakaanza kuniuliza kwani Abigail hajarudi? Nikawaambia vile alitoka asubuhi akurudi. Mtoto wangu hajui kwa majirani. Huyo mtoto wangu amelelewa na mamangu. Mostly mamangu ndiye alikuwa na yeye. Sasa ilifika mahali nikamchukua, hajui kwa majirani. Juu hata mpaka saa hii mamangu hajawahi amini hiyo kitu. Ananiambianga mtoto angekuwa ni mtu wa kutembea tungesema kalitembea na watoto wengine. Lakini alikuwa mtoto. Mama mstoke hapo mpaka niende nikuje nimpate mahali nilimwacha. Wewe mmekaa na yeye kwa akiwa from grade? Nilimchukua akiwa na 2 years, tuliachana na baba yake mtoto akiwa na 1 year. Sasa tuko na 10 years kama tumeachana baba yake. Kutoka hapo mtoto akakaa nyumbani 2 years. Akafika 2 years nikamchukua. Kwa hivyo akijoin shule alikuwa na wewe? Yeah. Nikampeleka shule, maisha ikaenda tena ikikuwa ngumu, ikanilemea. Bradhangu akakuja Nairobi akanipata vile niko. Akaniambia, "Rudisha mtoto nyumbani, uwe na nguvu ya kutafuta. Natoka asubuhi 5 na rudi usiku saa 4 ama saa 3." Bradhangu yeye mwenyewe akachukua mtoto akamrudisha nyumbani. Vile mtoto alirudi nyumbani akaenda tena akaendelea na masomo. Wakati wa corona nikaenda nyumbani tena nikamchukua, juu nilikuwa nataka kukaa na yeye. Wakati wa corona ikafika. Mamangu akanipigia simu akasema, "Leta mtoto ile vile kuko huko, wewe tu juu wewe ni mtu mkubwa utajua venye utakaa." Na picha yake ndio ile pale nyuma, hebu angalia. Ni huyo mtoto. Sasa nikachukua mtoto mimi nikataka nikae na yeye. Sasa vile nilitoka kazi nikaanza kutafuta mtoto, nikasema kuna marafiki wangu wawili. Mmoja ni Mkisi, mwingine ni Mmeru. Na hao ndiye anajua, na hao ndiye anaweza kwenda kwao. Nikatoka nikaenda kwa Mkisi, kwenda ploti tulikuwa tunaishi mbeleni. Nikambishia nikamuuliza, "Abi ako huku saa 4?" Akaniambia hapana. Akaniambia, "Hauko serious? Abi ako?" Nikamwambia, "Aya, mimi nafikiria ako huku." Sasa ikabidi nimuelezee vile kuko. Huyo mama tukatoka na yeye. Tukaanza kutafuta mtoto. Nikaenda kuripoti, nilienda Huruma kuripoti. Tukaanza kusunguka usiku mpaka saa 7. Mama akaniambia, "Wacha mimi niende nilale, juu kesho naamkia kazi." Nikamwambia ni sawa. Hapo nikaenda sasa kwa huyo mama mwingine Mmeru. Nikamuuliza, "Abi yako huko?" Akaniambia hapana. "Kwani abi yako?" Nikamwambia, "Mtoto wangu alitoka asubuhi mpaka sasa hajarudi." Usiku ikaisha. Kesho yake nikaamkia sasa sikuenda mahali. Hiyo siku sikuenda mahali, nikaenda sasa shule. Hata hukuenda kufungua kazi? Sikuenda kabisa, sikuweza. Nikaenda shule. Nikawaambia mpaka saa hii abi hajarudi. Nikasikia watoto wakisema,
tulimuona. Wakaambia mwalimu akaamka sasa akasimama. Akauliza mlimuona wapi? Wakaelezea sehemu walikuwa wanamuona. Tulimuona alikuwa na nani? Alikuwa anatembea na watoto wengine. Ikakuwa sasa ni tupeane, waanze kuambiwa mkimuona msimuache tena, ama mkimuona na mtu kuja uripoti. Ikakuwa ni hivyo. Nikaenda tena kila siku naenda shule naulizia abi hajaonekana. Nikaanza kuambiwa tena ameonekana sehemu nyingine. Na aonekani akiwa peke yake, anaonekana akiwa na watoto wengine. Ikakuwa hivyo. Nikaenda kwa katika plot nyingine nilikuwa naishi. Nikamwambia niko na stress. Akaniuliza za nini? Nikamwambia abi alienda na sijamuona. Akaniambia na si niliona abi mahali. Nikamuuliza wapi? Nikaanguka chini, nikaanza kulia. Nikaanguka chini ya miguu huyo katika, nikaanza kulia. Nikamwambia Ngai, na si ungekuja na yeye mtoto wangu nikupotea amepotea. Akaniambia mimi sikujua. Ikakuwa hivyo na ni hivyo. Sasa kutoka hapo nikaanza tu kwenda kumtafuta, kuripoti kila mahali. Hata juzi kabla nikuja hapa last week nilikuwa Kiambu. Nakaa tu watu wananiuliza, wananipigia simu, ulipata mtoto? Hapana. Unaweza enda mahali, wananieleza kama vile nilielezewa hapa. Hapa nafikiri kuna anaitwa Peter Kithinji, ni rafiki yangu sana. Alikuanga hata customer wangu wakati nilikuwa na hoteli, lakini vile tu hoteli ilisha tulipoteleana, hatukuonana. Juzi ndio tulionana, nikampea story akastuka sana. Sasa na yeye akanielezea, akaniambia kuna mahali naweza kupeleka tukaongea na yeye. Nikaletwa, akanileta hapo. Sasa hata kama ni kutafuta mtoto mimi nimemtafuta, ikafika tu mahali nikasikia kama nimechoka. Yaani unasikia nimechoka. Nikasema sasa wacha tu Mungu akimjalia amlete. Ndio nikafika hapa leo, lakini nashukuru Mungu. Ni mtoto wako first born? No, second born. Second born. Sasa amewahi potea siku nyingine? Hajawahi hata lala nje. Lakini kuna pale alisema akauliza kwani mama haukununua dawa ya meno? Hiyo. Na unasikia kuna school fees. Lakini hiyo siku niliona vile hakuwa amechangamka. Nikashindwa ni nini. Sasa nikaona labda ni hiyo school fees. Unajua tu mtoto. Na aliniambia mama, unajua ni karibu mimi peke yangu sijamaliziwa school fees. Na mimi nikamwambia mama usijali, nitakulipia. Ndio nikaenda shule sasa kuomba ruhusa. Sasa na hapo story ya dawa, sijui kama dawa ama ni hiyo. Na murugweto Stacy orayuga andu mena makiuga negwenda atongoria makorwo ona makiriaga indo iria mararia, makihuthagira indo iria mararia cituri mehithahithe. Mutumia ona nginya ndawa ya magego ni yagite, mwana arekinya naki na cumbi tiguo mundu gwitwo gitoero. No ogacoka kaigua muturiko ruria rwikuo, the arrogant iria ikuo na atongoria. Ni ndiye kama ikaraga thiriku personally kaundu kau ni karadurire tondu andu a maroiga atiriri ne kwa ihinda riri ni tutige kwamba gwika uguo uguo muroigai tondu kwena mathina mangi ta ma thibitari itirarika, ciana thukuru ki uguo. No riu mwakiaria mugagitwo nyamu iyo ndetiguo ndamathia na gikuyu niguo etagwo kana mufinga Kristo. Nigwenda agikorwo we no wacagurirwo, nigwenda umenye andu aria magucagurire kuria moimire, andu acio mena thina mutune, thina mururu. Mutumia toyo ti kwenda angenda ati kwira mwana wake megukinya magego na cumbi. Mwana ucio gacoka kaigua ati no ati gutire na school fees. Rakujira andu acio ona Ngai no areke mundu ari indo icio we ati we gakaria nginya ati boico. Nini njui hario kiundu kiri coka kiri hanika na ne he kiundu kiri Ngai ari tuma kiri hanika.
neguo andu magie na uhoro wigi kuiguanagira tha tondu riu ri ti wega niwe guoko kwa Ngai ni kuraihu njega na ni arithanagia koguo atongoria itu ni tukwenda twicirie uhoro wigi Wanjiku ndari handu hega. Helen, Yes. ni wewe ungependa mtoto wako aende bila kubrush meno? No. Na si umekazana? Unakazana kabisa? Lakini unaona kwanza ununue maziwa. Badala ya kwanza kununua dawa ya meno. Dawa ya meno itakuja. Lakini sasa mtoto anashikwa na hiyo stress mpaka anaenda. Ningependa uongeleshe huo mtoto. Saizi kuna mahali wanatusikia watoto wamepotea na Mungu anatujalia wanapatikana hapo. Kwa hivyo muongeleshe na pia uongeleshe mwenye pengine ako karibu na yeye, amwambie wewe ndio mama yake na shida huwa zinakuja lakini zinapita. Si ndio? Sasa muongeleshe. Okay. Kwanza nashukuru sana kwa kuwa hapa. Kameme ni nyumba ya familia kubwa. Okay. Mahali mtoto wangu uko Abigail. Abigail mtoto wangu. Mimi ni mama yako niliyekuzaa. Mimi ni mama yako nimekulea miaka 10. Mahali uliko. Nakuomba kwa upendo. Kwa upendo wa mtoto. Mahali uliko. Sijui uko wapi. Mama, kutoka uende mpaka wa leo. Magonjwa zimekuwa mingi kwa mwili yangu. Mama sikuli. Si tunadanganya. Mama sikuli kabisa. Kutoka njuzi sijakula. Alisasi na niua. Na kuomba mwenye uliye na yeye ufunguke. Hata kama nilikuwa nimekukosea, naomba msamaha. Mimi ni mama yako. Kuna nyanyako uliacha mahali. Nyanyako mwenye umezaliwa mpaka sasa ni mgonjwa kwa ajili yako. Mama nakupenda. Nakupenda kabisa. Naomba ukuje turundiane. Tukue marafiki. Tusameane kwa mengi. Mtoto wangu Abigail. Babako aliyekuzaa mpaka wa leo akujui, umjui na mpaka saa hii hajui kama ulipotea. Mimi ndio mama yako, niko na uchungu. Mama ukiniona nikilia si eti nafurahia. Nakupenda. Mwenye uliye na yeye muongeleshe ufunguke. Hata kama nilikosea. Nakuomba msamaha, nisamee mtoto wangu. Nisamee mtoto wangu mahali uliko. Rundi moyo wangu utulie. Rundi kazi zangu ziinuke tena. Rundi akili yangu irundi. Rundi kabisa. Rundi tuombane msamaha, tusameane. Tukue marafiki. Nikikosa nikuwe na wewe. Nikipata nikuwe na wewe. Alafu mwenye ako na yeye namuomba kwanza anisamee. Kama kuna yale mtoto alimpea unisamee. Mtoto ako children's home ama ako kwa mboma ya mtu, naomba tu msamaha. Msamaha. Muachilie tu mtoto wangu. Vile nimejileta hapa, naomba na nyinyi mnijilete. Munipatanishe na mtoto wangu, roho yangu itulie. Roho yangu itulie kabisa. Mimi ndio mama yule mtoto, mimi ndiye mzazi wake, kumzaa na kumlea. Naamini kuna uwezekano mkubwa akipatikana, nitashukuru Mungu zaidi. Asante. Ucio nake definitely mwana ucio ole tani tondu wa thina
ngũmũinĩra mũthĩ wothe ndĩmũinĩre rũciũ noke tondũ kuona igũrũ nathĩ gũtirĩ ũkĩwana nake. Ũkĩhoya Ngai akarathima wĩra wa moko maitũ ona kũhana oro ũguo. Mũrũgwĩtwo Helen Mukiri thuranĩra egũkũ aretha mũirĩtu wake Abigail Gaki ũrĩa nĩ wa gũciarwo 2014 or last year. Na iwari mũtumia ũyũ rĩ nginya ona kũrĩa nĩ thĩna Alsas nĩ cia mũnyitĩre nĩ cio gĩũkĩrire. Angĩkorwo wĩna mwana ũcio ũgwĩtwo Abigail Gaki, please wasiliana na sisi. Picha imewekwa hapo kwa Facebook Manyare Original, Kameme Official Fan Page, Kameme TV. Bisha hizo ciothe ni circulate. Kama uko na huo mtoto tafadhali weza kuwasiliana na sisi. Na kama Abigail Gaki unatusikia mahali popote upo, weza kuwasiliana nasi. Mama nakupenda, ni vile tu shida imekuwa mingi kwake. Hata kama alikuwa na shida yeye ndo mama yako, na atabaki kuwa mama. Na shida huwa zinapita. Helen. Yes. Taka urudi ile sehemu nyingine pande ile ulikuwa, lakini ujue mtoto atarudi. Amen. Mungu atamrudisha. Amen. Sasa bado unafanya ile kazi ya hoteli? No, iliisha. Unafanya gani sasa? Sasa sina kazi kabisa, sina. Ni ile tu nafanya vibarua nipate nikose. Right. Sasa mimi ningeomba tu Mungu aweza kukutana na wewe, kwa maana Mungu huwa anakutana na watu wake. Amen. Ubarikiwe na huu mtoto kwanza afike. Na ningependa tu ukue strong. Amen. Kwa maana mtoto anarudi. Na akirudi ni vyema akupate. Si ndio? Kabisa. Kwa hivyo wewe ubarikiwe. Nataka uende the other side. Nashukuru. Alafu report yoyote tutakupatia. Sawa, nashukuru. Sawa. Sawa. Ugu niguo geikaire guku Kameme ka muingi tabarira ya njanjo no waigua mathina uria makigi uguikara hau uguthiete neho uguikara. All right. Na he mundu wanyandikira message nyandikira atiriri ati Manyare sodomizing and gazing is rampant. I think that school maybe the boy went through all those dinanyita ne agwa kiandikite na gwiciria ni wega ona mwana ndarere kwamba guthii thukuru ni wega wambe uthikiririe uigue ni gikurathi na mbere itokora thiria gikorona na daimono ikiamberia maundu matari mega na ringi mwana ni arega kuga. All right. Na nigwenda wewe ta muciari riu haria tukinyete njenga ni wega ukaragia na mwana waku, especially mwana waka heru ti hindi atwahithaga kairetu peke yake. Riu ana kairetu riu kairetu ana kagesa safe. Ni wega gikoro we muciari we na kahi ni wega mugaikara thi ukamuriaga murio ukamuria thi murie maundu macio kana he mundu muhutitie kana kugeria tange kama maundu ma muthemba ta ucio. Tondu thiria turaikara riu ni thi nditu na ni thi ina andu aganu muno wa githomo. Jesu ni muriithi polisi yake wa ng'ondu ciake. Riu ri hakoragwo heha riu ni mwatuithanirie wega kana ni mburi kana ni ng'ondu. Na tuigite boikare thi ta kuri nu mumenye atiriri ni ng'ondu ciake kana ni mburi ciake. Kwanyu mugaga atia? Ng'ondu ciake. No ni kuri nao makiugaga mburi. Haya riu ri witagwo ngwitagwo njutagwo Alice Muthoni. Alice Muthoni. Kuma ku? Kuma Witeithie. Alice Muthoni. Na kwanyu kihumo niku? Ndimo half caste. Fafare Muluya. Mami ari Mugikuyu. Haya ni sawa. Niliona thura teno Witeithie ku area. Mwanake ucio? Ndinamwona unless labda anaweza kuwa ameniona. Awe niwe gitoero witu. Na ndimigwa ukimugweta muno. Na dikani agicokire akiuma wite. No imire ukiria?
Gitawero uri ku all right andu agiteithie mugeithika inyuothe muthiite oguo nginya diaspora mucoke mugeitheri MCA ogwitwo Kentams ucio ni wathika no riu kuria witeithie no ndomoi riu ni kuonania mwifiri ni kuonania either we Gitoro ndoikaraga kuu kana mwifiri ndaikaraga kuu no gwifiri no gwifiri no efire mienege no kwenda efire kundu kuriko kuu witeithie riu ri madam ati no moka gwetha ni ciana ciakwa mahatha all right mutumia otoraririe nake mundu gwitwo Gitowero na arahe rugano rwake horo wigi ciana ciake ageire kuria kundu gwitwo Pumwani na nie ndiendaga ku limit undu wothe nie njue gutire njira Ngai atangigera na gutire undu Ngai atangika gutire undu Ngai atangika tondu etagwo kihoti wa mothe na akihe horo aranjira ciana ciake ciore akegea kuria Pumwani mari mahatha na akiumire oro uguo riu ri wanjira witagwo Alice Muthoni na wanjira we half caste ya Mubaruya na Mugikuyu mamu wanyu ni Mugikuyu vanyu ni Mubaruya aikaraga ku ari othe mari ni mahurukire pole sana riu ugithia riu kuria kwa Baruya Magikuiro ni thiaga no ndithiaga uguo tondu tiate no ni mukionanaga na makazi ni maku na kwa Baruya bare no ukona kurinu ni gukora na githo no tia kurinu Agikuyu githoma kia gitagwo ADC na ngemeta Msambwa ni kuri Msambwa na ni kuri no gitagwo ADC Africa Divine Church kaige mohaga kireba kia girini na ready riu koguo we ni uthia ku tanjira atiriri mwaka uria wageire twana kwari mwaka uriku mwaka wa 202 tone ne uri rita ria kuria mbere second no wa mbere ndagirire nyumba nekuo anganya kaba nyumba tondu riu haria tukinyite haya riu ri tuto gwegithie so riu ri ndari wira tuku muthenya ucio riu ndoka ngikoma kama kawaida then giukira ngiharirio wega lunch time no ndathi warutaga wira ku kwa misiri okay ndathi gwiteithia ngigua aya thi haiyurite muno ngithie ga thibitari ga mara kwa kuria ndaikaraga Nairobi by then provide ndathie niguo ndarugero no thie makiria thie Pumwani no rira ndathire Pumwani tondu ndathiete clinic rita rimwe ndiare na kadi so ni magire muno na ni mandegete no tukipiliri nao magitikira kunjoya majoya ni ndakumirwo muno ngirumagwo ngirago ni ngwenda kuruta ndeyo ngimera ni ndikurutaga nda no ndira kana gokire ka mbere madam ucio ngimwira hena oya kana kau agithie nako ngimwira ndagathie hena kangi akenuma akinjira ndiramenya ta hena kangi na ni ngwenda kuruta ngimwira ni ndiyo ina ndire na uru na ndirefagite gwika undu uyu nigo athire agithie na ciana ciri ciere akija no amekufa no akinjira thi kumathima no na riu ni anjira ni thi kumathima riu athi acoka ndehire kiria ifuga akinjira Jane ni makua ngimuria gutio no we salama akinjira wamekufa wote riu by then ndigukoretwo ndirigoto ndire na hinya riu kiroko ni ndacokire ngiguruka riu kiroko ukiguruka ngimura ruande anyonie ciana ciakwa akirega na ngikumu fiu oi ndendo nyitirira ro hau tondu ne ndona mundu gwitwo Dan Wainaina ni akinya niguo tuthomere mohoro ma thaa 3 na turari horo wigie mwaka-ini wa 2002 na niguo hindi yo uhoro ucio wehireire muno ni kwari na muhunjia wanyititwo na scandal ino ya
ya twana na aracokire aragikuira oro guko na accident ndetiguo njega arakuire na accident hindi niguo kwehereire muno ni ndenda tuke tumenye atiriri twana tutwiriri twathire ku aya mundu gwitwo Dan Wainaina ni ndenda nyambe thie bureki tondu thaa 3 ni ciakinya na ndagika 2 mada mu guikara ro hau tuthomerwo mohoro ni Dan Wainaina turore riu twacokereria tumenye ni atia. All right, thank you so much ntondu wa kunyitanira hamwe na ithuĩ. God bless you. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma kameme kayo ka muingi. Kwa bahati mbaya akaingia kwa hiyo mkuyanyu, hapo ndiye hesabu yake ikaharibikia. Na niguo undu mamenyerete anake gucuhirira ndu aharire no kugutie kindu gya kuria ngere mae na mbeca no aratuikesha na kike no kuharwo kuria nenda agatuingatira ni mbeca na mwana acoka atari na mbeca akamuhura na muto ni mongereirwo na mbeca nyingi muno ciringi 8 herita undu tukari tuigwa kuma hindi ya thio maguta mena raithi Rwanda gukorwo te Kenya ni turerwo horo wa haro ya Iran ni mathie matuonie kai haro ya Iran kai ballistic missiles icio iragwaga guku Kenya uma weigiririku no shaba Rucine rwega maya nĩ mohoro ma thaa 3 cia rucine uratwamukira imwe kwa imwe kuma DSM Place amukira ngeithi njitagwo Dan Wainaina. Atongoria athure kuria Nyandarua marauga nimekurumanirira haha kwa haha na kihoto kia makomi ma andu ethi aria marathinikanirio na njira ya kuhurwo rithathi ni maabitha a borithi hindi ya mirurungano makiaria hindi ya mathiko ma umwe Harrison Wachira mundurume uria wahurirwo njirungi na akionekana mukoini umwe wa video kururetio ni maabitha a borithi hakuhi na ceceni ya borithi ya Juja. Ningi ni magiire kiene itanya ria mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga aria gutongoria miario ya kuhorohia mirurungano gatagati ga thirikari na mbeu njithe. Riboti ino irathathaurwo ni mwandiki witu wa mohoro Francis Mwangi wa Wawira. Itura-inĩ rĩa Magutu mwena wa Ndaragwa hindi ya mathiko ma Harrison Wachira mwanake ũrĩa wĩrĩga kũhũrwo rithathi na mwĩrĩ wake gũkururio nĩ maabitha a borithi mwena wa Thika. Ngoro-inĩ cia bamĩrĩ na arata no kũinama nĩ ũndũ wa ruo rũrĩa rwatũngirio mwanake ũyũ. Na mundu wa gutubangira uru ukamenyaga ngai uria watwonokia kwi muthungu ari ugithina ndari kurwa thire agikorwo ugate andu nikugarura magarura thirikari utwire mwanake uyu uri ararura thirikari na thirikari utagira nako. Umwe thutha wa uria ungi aikari na atongoria magĩkũmithia njũragano ici makiuga iratiga aciari na ruo rũingĩ rwa ngoro. Magitongorio ni Senator John Metho MCA wa Reshaufondo Kamau Gathũngũ. Atongoria aya ni makũmithitie njũragano ici na njĩra nene. Raila Odinga ni arauga ni arenda guikara thi na mbeũ njĩthĩ nigetha macirĩrĩre maũndũ mao. Turamwĩra atĩrĩrĩ okorwo nĩ megũikara thĩ rĩ nĩ maikare thĩ na Rex Masai ũrĩa moragire, maikare thĩ na Albert Ojwang ũrĩa moragire, maikare thĩ na Boniface Kariuki na maikare thĩ na Harrison Wachira. No matigũikara thĩ na Gen Z memwe. Ona gũtuĩka atongoria ya makaĩte kwaga ũtheri mĩhang'o-inĩ ya gwetha kĩhoto kĩa andũ arĩa moragĩtwo na rithathi, maroiga matikũgĩa guoya magĩkinyithia kũrũmĩrĩrwo gwa kĩhoto kĩao. Tondu korwo nĩ ĩreka wega rĩ, korwo hĩndĩ ĩrĩa twathuragwo hĩndĩ ĩrĩa twathiũrũrũka gũkũ maũndũ marĩa twamwĩrĩire nĩmo tũreka rĩ, ciana citũ no ciumũrũrũke. Ciaumũrũrũka tondũ rĩrĩ ciarĩtwo gĩthomo kĩa yunivasĩtĩ nĩ gĩkahũtha handũ ha kũhũtha kĩritũhĩte maita matano. Nĩguo twarĩtwo nginya mbaca rĩrĩa ithuĩ tũheaga na gata county government nĩyeherete. Ciana ici ciarĩtwo nĩ ikona mawĩra na mawĩra marĩa ciarĩtwo nĩ ikona rĩ citirĩ ciamona. Handũ-inĩ ya Kameme FM kuma Magutu Ndaragwa niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira. Ruhonge rwa njera nĩ rumũrĩkĩtwo thutha wa gũthũrimwo nĩ ruhonge rwa kũhĩtana na ngukumio na kũrũnga mĩtugo EACC, na riboti ĩkaumbũka atĩ mathabu ma ruhonge rũu rwa njera nĩ mogomu, wabici ya thũgũrĩ ruhonge-inĩ rũu ĩkĩaga waragania. Riboti ĩno ĩhithũrĩtie te ungumania mũnene ma ũrĩa ũrakuruhanio na kwaga mĩtaratara mĩkinyanĩru, kwaga maratathi mamwe ma bata hamwe na mũhatĩkano njera-inĩ ta mamwe marĩa macũngĩrĩirie ungumania ũcio.
Uthuthuria-inĩ ũcio kamĩtĩ ya EACC ĩhithũrĩtie ciĩko 87 cia ungumania njera-inĩ 32 iria ithũrimĩtwo. Ningĩ maabitha a ngathĩ cia thĩ rũhonge-inĩ rũu rwa njera makoretwo makiamũkĩra mũcara wa ma-directors mũgarũ na iturwa ciao, na ningĩ kũrĩ na aruti a wĩra a maigĩrĩra harĩa nao marathiĩ na mbere na kwamũkĩra mĩcara. The Commission has provided specific and actionable recommendations aimed at sealing corruption loopholes to enhance institutional effectiveness, accountability, and service delivery. I therefore strongly encourage the Kenya Prison Service leadership to receive the findings of this report positively and prioritize the timely implementation of its recommendations. We are now at an advanced stage of bringing on board through the help of World Bank, the digitalization of all our 135 correctional facilities at KPS and 148 facilities at probation and aftercare. That will address inter alia issues of transparency. Aya tugitigana na icio nĩ atĩ mbeũ njĩthĩ nĩ marathingatwo gwĩthema na atongoria a kĩũteti arĩa marerĩkana nĩ maramahũthĩra gũtuthũra gĩthagathago gũkũ bũrũri-inĩ na nĩ kũhĩtũkĩra mĩrũrũngano. Spika wa bunge ya gĩbũrũri Moses Masika Wetangula arauga kũrĩ na atongoria matarĩ na muoroto mwega na thirikari ĩrĩa ĩrathana ya Kenya Kwanza na nĩ mabatie kũrũrĩrwo nĩ watho. Mama ni mtoto yako anaenda kupambana na polisi, anapigwa tear gas, saa zingine stray bullet mgonge, apigwe mawe, na yeye ambaye ameitisha maandamano mtoto yake iko wapi? Iko ng'ambo. Maandamano ikiisha anapanda ndege, anaenda kula dina na watoto wake. Na watoto wetu huku wameumia. Mimi nataka kuwarai hao wabunge in future, because demonstrations, picketing are not riots. Anybody who calls for riots must be held accountable instead of going for people who followed them. So that we can be able to bring order to our society. Wetangula arĩtio harĩ mwena wa Matayos na kũrĩa ningĩ ahinyĩrĩirie bunge gũthagathaga mawatho makĩria ma kũhĩtana na arĩa maragagia thayũ wa mũingĩ na gũcũngĩrĩria wanangĩki nĩguo mehithanĩtie na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere. Sasa Mheshimiwa Raila amekuja, tuko pamoja kwa sababu ya kuunganisha nchi yetu, kwa sababu ya kujua ya kwamba tukibishana kisiasa si uadui, tukibishana kisiasa hatuweki mipaka. Ndio umeona hata wabunge wetu kutoka Siaya wamekuja hapa, wabunge kutoka kule Kakamega wako hapa, kwa sababu tunataka tuungane pamoja, tuwe kitu kimoja. Na muthia thitĩnji njerũ ya Banana gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kiambaa rĩu nĩ ĩhingũrĩtwo nĩ gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi na ĩtanyĩtwo kũhũthĩka nĩ makĩria ma sacco 10 cia ngari cia ũkui wa mũingĩ iria ciohaga thabarĩ cia kũndũ na kũndũ. Nĩ thitĩnji ĩtanyĩtwo kwarahũra wonjoria na njĩra nene taũni-inĩ ĩyo, atwarithia a ngari icio cia ũkui wa mũingĩ oro hamwe na athii magĩtũgĩria tabarĩra ĩyo. Riboti ĩno nĩ ya Wambui wa Icũgũ, mwandĩki witũ wa mohoro kũrĩa Kiambu. Hĩndĩ ya ũhingũri wa thitĩnji ya Banana, gavana Kimani Wamatangi augĩte thitĩnji ĩno ĩrĩ na ũhoti wa kũiganĩra ngari cia matatũ ta 300. Tũigire reke tũcokie matatũ thĩinĩ nĩgetha andũ manjie kũmĩhũthĩra na tũrute ngari barabara nĩgetha stage ĩno ĩgakorwo ũtukũ nĩ ya 24 hours. Mũthii ũrĩa ũrĩũka kũingĩra ngari haha kana nĩ ũkuĩte mĩrigo nĩ tũgũthondeka irũgamo ithatũ iria ciĩtagwo standi, atĩ gũkũngiura no wĩwe mbura kana wĩna kamũrigo wĩigĩrĩre hau na weterere ngari ĩrĩa ĩragũkua. Nĩ thitĩnji ĩtanyĩtwo kũguna andũ aingĩ makĩria arĩa megũkorwo makĩheo nduka iria ciakĩtwo thitĩnji ĩno, na wonjoria nĩ ũkũgacĩra ona makĩria. Tũtũ tũtuka tũkũheanwo na ũigĩrĩrĩki kũringana na mũndũ ũrĩa ũkoretwo haha mũhũri wa biacara na karĩa gatigara, tũkandĩkithia arĩa marenda kũheo na tũgeka ũguo mũthenya barigici na tũke na baroti nĩgetha wona twekĩra waikia guoko waruta ĩrĩa waruta ĩyo nĩyo nduka ĩrĩa wagwĩra. Nao arĩa marutaga wĩra wa matatũ mwena ũyũ nĩ matũgĩrĩtie kũrĩkĩrĩra kũrĩ tabarĩra ĩno gũkũ magĩtarĩria mĩtangĩko ĩrĩa makoretwo nayo. Stage ĩno nĩ gũtũteithia mũno tondũ nĩ twĩrĩgĩte kũgĩa na mũtino barabara. He makanika witũ nyangirwo magũrũ na ena kĩndũ mĩaka ĩrĩ rĩu, hena inegene inene mũno tũkoragwo narĩo haha bara. Tũgĩkĩra andũ ũgakora hena sacco iroiga 20 ĩngĩ koiga 30, rĩu
ona ukahana tari bara andu han turahumanaga muno tondu riu tukinyitanite u tukioski tuure akiri ithuĩ tũraneo tũrute wĩra tũtonge. Ona kũhana oro ũguo maugĩte rĩu mawĩra mao nĩ mekũgacĩra makĩria kuona thitĩnji ĩno ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩrutĩrwo wĩra mathaa-inĩ marĩ mothe. Kioski tũrĩa tũrakirwo harĩa Kĩanda nĩ gavana witũ nĩ kweherio tũreheririo tũrĩa tũrarĩho twa maratathi tũnyamũ tũtararĩ na mbica njega araiga acenjie banana itũ yagĩre araka tũkioski twa kĩ-modern koguo nĩ tũrona nĩ atũteithĩtie na no arathiĩ agĩcenjagia matũra. Bokazi nĩ megũkorwo makĩruta wĩra mwega mũno tondũ nĩ mekweherio barabara nao matonye kũu nyũmba-inĩ icio. Handũ-inĩ ha kamemekayo ka mũingĩ kuma Banana gĩcigo mbunge gĩa Kĩamba kaunti-inĩ ya Kiambu gĩtagwo Wambui wa Icũgũ. Riboti ĩyo ya mwandĩki witũ wa mohoro Mariamu Wambui wa Icũgũ nĩyo yatiriha mohoro ma kamemekayo ka mũingĩ thaa 3 gĩtagwo Dan Enaina. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma kamemekayo ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro hũra thimũ namba 0704 111 555. Your skin naturally connects with nature and recognizes the goodness of native ingredients. AfriSense Cleansing and Moisturizing Bathing Bath is packed with African ingredients like shea butter, mafura butter, and baobab seed oil, which moisturize, soften, and revitalize your skin. AfriSense. Discover the secrets of African beauty for your skin. Great quality product from Pwani Oil. Ihinda rĩa gwĩciria harĩa ũngĩgũra broti handũ ciringi yaku ĩgũkorwo na umithio ti rĩngĩ nĩ rĩrĩ. Dhahabu Land Limited makoretwo magĩkwenderia mĩgũnda kũndũ kwĩna value na rĩu nĩ matumũrĩte Zani Phase 5 kũrĩa Malindi. Broti iria ciũkĩte na all prime amenities nĩ ndagĩka 30 kuma Malindi Town o hau ritho na iniũrũ kuma Malindi Airport. Mũgũnda ũyũ no kuhĩrĩirie Global X Solar Project na Weru Technical Center. Dhahabu Land Limited magĩkũngũĩra mĩaka 8 magakũnengereria mũgũnda ũyũ na cash offer ya ciringi 70,000 peke yake, na oho nĩ marakũhe mweke wa kũrĩha na mĩeri 6 ũkarĩha 120. Cera wabici cia Dhahabu Royal Greek Towers kana ũhũre thimũ 0707 177 177. Mafanikio hayaji kwa bahati, ni matokeo ya bidii, uvumilivu, kujifunza, kusoma, kujituma na zaidi ya yote kukipenda unachokifanya. Kupata mafanikio kama skiza tune yako, dial *811 *614#. Kameme kayukamogi eizue hakuhi nawe mahinda mothe twi nawe bumper to bumper. Piga like, wacha comment, ni twaranirie tuhu imate makiria. Piga like, wacha comment. Our Facebook page ni Kameme FM Official. Kaende Instagram page ya shesheria Kameme Kayoka Mwingi ni Kameme FM Official. Waraiki tokaraiki uki double tap tuna double tap. Instagram page ya Kameme Kayoka Mwingi ni Kameme FM Official. Kayoka Mwingi. Murimi kuharĩrĩria mahiũ maku na mori ciaku nĩ ũndũ wa nahau kabere kwambagĩrĩria na minerals iria ciagĩrĩire. Kambuni ya Hikem marakũrehera Hikem Joto ĩrĩa ĩthondeketwo nĩ ũndũ wa mahiũ marakũra na kũharĩrĩria mori kwenda ndume. Hikem Joto nĩ yongagĩrĩra mori ũrugarĩ na ĩkonania dalili cia kwenda ndume, na yaheo mbegũ ĩkagwatia na ihenya hatarĩ gũcokera kũingĩ. Oho nĩ ĩheaga mahiũ ũgima mwega wa mwĩrĩ na ĩkaharĩrĩria mahiũ nĩ ũndũ wa stage ĩyo ĩngĩ. He mahiũ maku grams 100 o mũthenya marĩa mena ũkũrũ wa mĩeri 12 wone ũtiganu. Hikem Joto yonekaga na ithimi cia kilo 1, kilo 2 na kilo 5. Hikem Joto, healthy animals, better fertility, greater returns. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta wendo wa nyina wa mũndũ, wendo wa kũhoreria ngoro wa hĩndĩ ciothe. Na rĩu wahũthĩra Star Soft Water Lily, ũndũ ũcio ndũrĩ hĩndĩ ũgathira. Star Soft Water Lily nĩ ũrĩ mũtararĩko maita mana makĩria, gũtigĩrĩra atĩ nguo ciaku ciĩna mũtararĩko na mũrukĩ mwega ũrĩa waikaraga mũthenya mũgima. Star Soft Water Lily yonekaga na bagiti ya thogora mũbacĩrĩre, tondũ wendo na ũtheru itiagĩrĩirwo nĩ kũnyiha kana gũthira. Geria Star Soft Water Lily ũmũthĩ na no ciringi 20 tu, tondũ gũtirĩ wendo wa gũtũra
ta wendo wa nyina wa mundu. Big or small, you can jenga your dream home affordably with our 10.5 million Kenya shillings loan limit. Na usifinye budget, 105% financing yetu ina cover full house amount na hata part of the closing charges. Kama umetense juu ya kulipa loan, tuliza. Interest yetu from 9% ni pocket friendly. Na uko na time kulipa mortgage yako with our up to 25-year repayment period. It's time to jenga your dreams with KCB Affordable Mortgage. Call us on 0711-087-000 or visit www.kcbgroup.com/mortgages to learn more. KCB, for people, for better. Baba Mojeri ahotherire marori ma UD gukuria biashara itu na riri ndio ihinda ria kwa gutwarithia na mbere kioneki kiu. Hindi ria muturire ugucenjia ninde muruno waku utandiga urori yakwa ya UD ithondekirwo barabara cia East Africa iri hinya na ningi ni ya kwihokeka. Thabarĩ-inĩ o yothe nĩ ĩbataraga mũruna wa mana wa hakuhĩ na nĩkĩo thurĩte UD, ngari ya kwĩhokeka mahinda marĩ mothe. Njogu ĩrĩa ya tene nĩ ĩcokete rĩngĩ. Kwa ũhoro makĩria cera nduka o yothe ya wendia wa ngari ya Isuzu guothe bũrũri-inĩ wambatĩrie biashara yaku. UD Truck, tegemeo thabiti kwa kila mwana biashara. Mwako wa Kameme kayo kabwigi ne wongereirwo ugakindĩrwo hinya maita mana makĩria. Arahoka saichamuka kwĩgangara romoka otabarĩra nĩyongere hinya maita mana makĩria. Arahoka na gatonye wa Bogwe Men thinacara nginya thaa 4. Saichamuka na mũthoni wa Keruba na Chef Gathemba thaa 4 nginya thaa 8. Kwĩgangara na Gafaile Dennis na Goni wa Thoita thaa 8 nginya thinashara. Homoka na Man Simon na Kata thinashara nginya thaa 4 utuku. Kameme kayo kamwigi. Boost ya mwago leo ni 4 times stronger. Elijah John. Hallelujah. Anyonire ndĩwerũ-inĩ kĩrĩra itarĩ mũndeithia kĩngiria maithori makwa na gĩcoka kĩmbĩria. Anyonire ndĩwerũ-inĩ kĩrĩra itarĩ mũndeithia kĩngiria maithori makwa na gĩcoka. Very right. Ngai witũ arokũgiria maithori tũkũmũinĩra ũmũthĩ wothe ona rũciũ Sunday ona Monday. Igũrũ na thĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe baba. We nĩwe ugaga rĩu tũrĩe na tũkarĩa. We nĩwe ugaga rũkũngũ rũthire rũgathira. We nĩwe ũharũrũkagia athamaki na nowe ũmatũgagĩria. We mungi aroiga atĩrĩrĩ, there is no place that is safe in Kenya. People killed in the police cells, hospitals and the streets. Nĩ harĩa Mũigai ainire rwĩmbo akiuga atĩrĩrĩ atĩ ũkorĩra nyũmba ũgathiĩ kwĩnyitĩrĩra rũthingo ũkarumwo nĩ nduĩra. No ithuĩ tũkũmũinĩra hĩndĩ ciothe atakĩrĩ ũndũ ũngĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Kanyi aranjĩra mĩtambo-inĩ na Kanyi akoragwo harĩa River Road harĩa na endagia rĩu indo ciothe iria ciĩgiĩ macaruni na inyothi ciothe. Mwaniki wa ndania nake endagia ndania. Nake mũndũ ũgwĩtwo Mary Ann Waithera endagia sit down kana itĩ. Cũhĩ wa Magi we nawe wendagia kĩ? Kahũthũ wa Chapo nake endagia chapo na mandathi. Hĩndĩ ndĩna mathĩna na mwĩtawe nĩokaga kaninĩra thĩna wakwa. All right, tuthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Rĩu rĩ hagĩciarwo twana na rekei ndĩmwĩre andũ nĩ mathũire thĩna nĩ mũthũre. Tondũ korwo mũtumia ũtũraria nake ahogwo nĩ arĩ na mbeca ciake athiĩ handũ kana athiĩ tondũ andũ makuaga mũndũ kũringana ũrĩa mahana. Okire wiki nĩ wana mũthuri hĩndĩ ĩyo? Asa. Mwene twana mũtiarĩ nake? Ndenda kuhĩrĩria microphone. Mwene twana rĩ? Arĩ mũndũ wene hĩndĩ ĩyo. Arĩ mũndũ wene. Ũrĩa kwĩragwo atĩ mũndũ ũngĩ oigire we ndegũpost mũndũ wake
ate todo ate ahota kuhanana na mundu waku na ndarenda confusion. Si saidini rona kanyamu kau. Ate ahota kuhanana na ke? Ate your person might look exactly like my person. And I hate drama. Yes, and confusion. Ario mundu wene. No gawa leu kia hinya. Leto ukeiguana. By the way, mundu ucio ari ahikie mbere, but nikawa niko shule. Okay. So badali yo. Koguo wene woete baroti mbere. Okay. Tiziniki. Wene woete baroti mbere. Uyu gwicoka jigua gukirwa atiriri. We ugieterera iembere rueri ni hari marariria na cumbi na firifiri. Tetiko kwera go Stacy. Ndugake make. Riu koguo ndae kuhikirie. Riu ri na ndugake make. Andu othe ni Ngai. Netiguo. Koguo ndugetwire mahitia atiriu ati utinda hau ukimaka. Mau ni mahitukire no riu mwana twana tutu. Ni uri wage kwanyu ni kuri kwagio mahatha in your lineage. Ona mundu ucio pia hata yeye alikuwa na kwao yeye mwenyewe kulikuwa na brother zake wawili na kwetu pia kuna ndugu zangu ugo ne keruka kia mahatha riu ri ni wagia twana na waigua wera ndagitari he kana kange agehoka ekayira akenuma kejuria joye hata ne gorutaga nda ngimwira misiko na twa mimba agicoka akioya agithii na tutetweli no akinjira tiri wamekufa riu ri tana turudire ndagia mwana thibitari ri nie gikira ngireherwo irata thingicaina ifuku no kiroko gia tene riu ni hau niho ndanitikire riu ngimwira nataka kuona watoto hata kama wamekufa. Hata kama wamekufa nionyeshe mimi waona junile waona kwa umbali lakini sasa nionyeshe nikiwa karibu. Akiugate. Anumire muno. Na tondu wiguaga hindi yo madagitari macio Stacy mararumana na ni ku andu macenjie tondu ni njokete kuona aria manarumana macokete gukona muturire muru muno Stacy. Aria marumana tene marita ya magacoka magakorwo mena muturire muru muno. Na tiwa deredia, it is true neguo na hede yo Stacy ri ni marare ho musara na marare ho the government of Kenya. Who is the government of Kenya? It is me and you. Ideteguo on top of that gutire kindu gia twado ni marehaga koguo reke itukuanage na iteo iria ciagereire. Even the police officers ni tukoragwo tumurihite na mishara itu nema koguo hede ni mugato nyit riria mwanyita andu aitu mukamanyita ta clients. In fact niguo ndaiguire kundu gugwitwo prison services niguo moigaga they are clients tondu ni nyuma mwandikite ni wega andu niguo ku andu maikare thi riu maheana itio na uhoro wigie na gwiciria maundu macio ni mahitukirwo na mahinda riu andu macoke nasi aria marumaga atumia magiheo ciana matige Gitiguo. Riu ugekirumo na riu ciana gigi. Riu ndarumo riu ngicoka ni ndatwarwo wodi-ini riu. Ku wodi-ini riu kulikuwa na fire extinguisher. Ikalipuka. Sasa ikilipuka watu wakakimbia lakini mimi najua nilikuwa weak. So ni ndatigirwo hau gatanda-ini no mutumia ungi wari hau agitengera akiuga mahatha make mena thara ni mekuhira kumu. Riu kindu kiu nikiagire mutwa muno na huyu mama nikiangalia alikuwa na resemble huyo matron. Na alikuwa Mluya. Riu nie toro nie diare na say by then ni hata nilikuwa sijielewi hiyo wakati nilikuwa sijielewi kabisa. Riu ni ndathirwo na ngeigua giratha lakini naona tu nafaa niongee na sida vile nitaongea juu nilishanyamazishwa kuma hau 2 or 3 bado nilibeba mimba ingine. Nilibeba hii mimba ingine mwana ndiye akwirire nda na ngigucio mwana ucio ndathimirwo niki nani akinyitie mieri o haria ndari gitande ndarutirwo no aya mahathari ni matwarwo guthimwo no uyu kinyitie ri ndathimirwo hau ndio mutu wakwa ni wahiuhire biu ngimenya ni ndatunyirwo ciana gia biu tondu riu uyu mukuo ndanarutwo haria ndi ati goro nderoreire nginya nginoga
no aya maratuĩka nĩ akuo mathire gũthimwo ki. All right. Na nĩ ngoretwo na andũ mareyumĩria na no nyende o gũtangatha o rĩngĩ andũ mareyumĩria marĩ mahatha na nĩ ngwenda o gũtangatha o rĩngĩ angĩkorwo nĩ harĩ merega kũnjarĩria angĩkorwo nĩ inyuĩ mũkoretwo mũkĩnjarĩria na nĩ mwendaga kũmenya kĩhumo kĩanyu kĩndũ kĩrĩa mũgwĩka no kũnjarĩria mũkũnjarĩria tondũ harĩ ona mũtumia ũroiga ciana ciake cia mahatha ciarĩ nĩciorire he ũngĩ ũrĩa wĩrĩga gũkorwo agĩũka rĩngĩ ciana ciake cia mahatha no nĩ ũmwe wake worire nĩ ngwenda mũnjarĩrie ũkũingĩra thĩinĩ wa Facebook Manyari original fan page nyandĩkĩra ũndigĩre message yaku hau ũguo nĩguo twambĩrĩrie process. Mũtumia owe na ngoro yake atĩ ciana ciake ti gũkua ciakuire, ciana ciake nĩ kũhiũria ahiũririo gũgĩthiĩ ũrĩa gwagĩthire, kĩhoto gĩake nĩ gĩkoneka. Niĩ ngiuga nĩ gĩkoneka tondũ nĩ kũrĩ Ngai. Nĩtiguo nĩguo rĩu rĩ nĩ ngĩenda ũikarĩrwo hau ũguo nĩ kũrĩ ciana cirĩ o kũu na agĩkorwo na reke ngĩkwĩre thakame nĩ nditũ gũkĩra maĩ na Ngai nĩ Ngai na njugaga mũndũ ti mbũri, mũndũ nĩ arĩ thakame na thakame ya mũndũ nĩ nditũ na nĩ igucanagia. Rĩu ũndũ ũrĩa ngwenda kuga nĩ atĩ ũhorere oro ũguo na gũtirĩ niĩ kĩci nyendaga kũ dismiss oro ũguo tondũ niĩ ti niĩ Ngai, tondũ Ngai no atue mũthenya wa ũmũthĩ atĩ ciana ciaku ikoneka akĩrĩ guo niĩ ndiendaga kũ limit Ngai. Koguo agĩkorwo wĩ hau na we nĩ wĩiguaga biũ kana mwĩ twins nĩ merĩga kũnjarĩria we are still in communication mũnjarĩrie tũraria horo wĩgiĩ ciana ciaciarĩtwo 2002 mũnjarĩrie igĩra thĩinĩ wa Facebook Manyari original fan page hena namba ĩrigĩtie na 901 nyandĩkĩra hau nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria nawe na twaranĩrie na atumia angĩtaya arĩa ciana ciao ciorire hĩndĩ ĩyo ya 202 tondũ mũndũ ti ta kĩratũ atĩ nĩ gĩthiraga. Mũndũ no aiye kĩratũ kĩene na athiĩ akĩendie gĩcokaga gĩgathira kana nguo ĩgathira. Rĩu rĩ no mwana ndagĩthiraga atuĩkaga mũndũ mũgima. Rĩu rĩ he maũndũ mahanĩkire na rĩu ũcio kũragĩtuĩka ũcio nake nĩ harĩ na mũhunjia wĩra na nĩ aracokire arahurũka mũndũ ũgĩtwo Stacy. Rĩu onake no arakĩhurũkire thutha wa gwĩka oro maũndũ oro macio. Okay. Rĩu ũrĩa tũgwĩka rĩ mwarĩ wa ithe witũ rĩ niĩ nĩ ndakũhe kanya na nĩ njũĩ nĩ ngwarĩrio nĩ andũ maigana ũna mũndũ ũgwĩtwo Alice Muthoni we wĩhorere oro ũguo na Ngai nĩ ekũringa kĩama. Rĩu watigĩirwo tũrĩkũ? Ndĩ mwanake ũmwe na ndĩraga ciana cia brother yakwa wahurũkire. Rĩu ũmwe rĩu wa mũciari thutha wa ũyũ gũkua? No. Ũrĩa mũkũrũ? Ũrĩa mũkũrũ. Wĩyumia oro ũguo. Rĩu tanjĩra atĩrĩrĩ nĩ wacokire gũkahika thutha wa kĩhibirania kĩrĩa gĩake ũyũ rĩu warĩ woigaga warĩ wene yathire nakũ? Onake nĩ acokire agĩkua. No atanakua he ũndũ anjĩrire tondũ arĩ mũthigari rĩ alikuwa athũkũma na Kapsabet. He ũndũ he hinda tondũ nĩ kũmũreka ndamũreka rĩu ndahonoka nĩwamũregire ngĩmwĩra rĩu ndingĩhota. No ũkamwĩra nĩ cindũ? Rĩu ndingĩhota tondũ ndahonoka na ngĩthama kũrĩa rĩu arĩhaga nyũmba ngĩthama ngĩtigana na nyũmba ĩyo. Rĩu aikarĩte nĩ ahũrĩire akĩnjĩra he ũndũ arenda kũnjĩra. Rĩu kĩũndũ kĩu kĩndigithagia kana hihi nĩ ciana icio onire kana nĩkĩ tondũ onake arĩ wa mũkabira. Rĩu ngarigwo kĩrĩa kĩu endaga kũnjĩra nĩkĩ tondũ acokire akĩheo thumu tondũ arĩ mũthigari agĩkua. Rĩu ndiamenye nĩ atĩa endaga kuga. Wena wakĩregire gũkĩigua nĩ? Rĩu nĩ ndamwĩrire atĩrĩrĩ ndahoya ũnjĩre ko nĩ ũndũ wĩnaguo rĩ njĩra tondũ ona thamiri yakwa yanjĩra no korwo nĩ acemanĩte na ciana cia mũthenya. Na rĩu wetigagĩra gũcemania nĩkĩ nake nĩkĩ? No anjĩra nĩ akanjĩra ũndũ mahinda mangĩ na nĩ ngĩmwĩra anjĩre mũthenya ũcio amũra kũnjĩra akĩnjĩra aca nĩ ngakwĩra. Ndũkamake. Rĩu rĩ
Mundu ni akuaga no Ngai we atura muoyo tene na tene Ngai awe tuteithia niguo urenda uthie ni twanjiria cira waku na wira na ni njui Ngai no agututeithia Mbero ni kuri Ngai ni njui tondu njukite handira witikio ni guoko gwaku kurio ukwariria Ngai ucio mwire atiriri ucoke ciugo ici we Ngai niwe waheire ciana cia mahatha na niwe kuria ciathire ndahoya oningire kiama ngacemania nao thiini wa ritwa ria Jesu tondu we wi hinya na wi kihoti amen tiguo nijue ni haritu na manyari ciana icio nyona cioro na Muluya matron ngise no wajikire kiundu kiu okay na dikana leo diko isi modu aregeciaraga kwina kamera hau we live live tondu riri ugaseti tondu riu guku ni guthukire nguzia riu hinde tuguthie maundu ta macio Stacy matigukorwo makionekana Mathani itu yomeririe ndeta ume tondu namba yaku ni ugutiga hau ona maithori mau uraita Ngai akio tiguo mwanake riu ucio waku wa mbere riu ki ucio waku wa mbere ana mutumia koguo ni uretwo no kawira ni gwatani Ngai niwe akuringa kiama riu renda wetererwo ni kairitu karia karekia ngundi getagwo Faith riu gagutware na hau kau niko geguthiga kurikirie akorwo ni hari ndawa cia gukua uthie wega na Ngai akumenyerere alright ngeithi nyingi kuma kuria kwe kamwaro wa Gatundu Githobokoni andu akuria Mareira mugeithike muno kuria kwa baba wa Nungari mama wa Nungari gwitwo Anko Kariuki wa Njoroge Kweli na muthuri wa tata wa Veronica na magi wa Dadoro the mageithike alright Muru gwitwo Councillor Monica Gathure nake aranjira heane pole kuri family ya Titus Ndungu nigutigwo ni mamu wao Teresia Wairimu Ndungu agathikwo muthenya wa umuthi Thagari Village Muranga na ngeithi gwi Pastor Benson Mwangi othe FGCK Kiambu Mama Chris othe na Mama Mugure na Ruth from Riavai alright na ira ni ndirathite Kamau Karongo live it was amazing kuria Karura Chapel no riu tieno haha kianda ndirambite ngathie kuo tondu ria ndonire ni Karura Chapel so ndiatiranireire ndecirie no imwe no wega guthomaga details yothe riu ndiathomire details yothe riu ndirambire ndirarugama hau no ndirona kundu kuu riu gutire kuo location ira racokire ranjiki arandwarire kanitha wa Korino ndirarigwo Kamau kayohire kiremba kairitu kau kararicwo kangugu ni tukwenda o andu magekirirwo garuga yao turenda andu amurima tureherwo ga Gikuyu we demand ntwenda tureherwo ga Gikuyu eretwo Karura Chapel Community Chapel Foresight Limuru Road na njuge ne turare na muthuri uria mwene maridadi ona kerare kuo na ndrona na atungatiri aingi muno na Kamau Karongo let me tell you it was lit kurare guthaka muno mundu gwitwo Stacy the band was awesome riu ndiraingirire arambirie kuina rwimbo rwa hurutira riu ndiragithie turakeina Kamau twamenyanire atiriri ainaga nyimbo ciakwa andu mageciria newe ni niwe so it was amazing no ndurengeda kuga ni ati andu a Karura he kaundu ndarorire ngiona they have a community a very strong one kuraihuritwo na andu acio
you know, na the metagwo cadet, men cadet, nĩ arũme makanyitana maka worship Ngai. So I was honored gũkũ twĩna mũndũ ona mũirĩtu ũgwĩtwo Buthia, etagwo atĩa? Phyllis Buthia was there, na kũrakĩrĩ kwega mũno, na andũ othe makĩgeithĩke. Na rĩu no Ngari nĩacokire agĩtanahĩrwo na kana, na the stomach, we were not seeing it. It was hidden. No Ngari nĩarigithathĩte na kana gaka hĩ. Anyway, kana gaka ti no Ngari ũrigithathĩte, no ũrĩa rĩu pirika-inĩ cia mawĩra maya tũrutaga, rĩu o agĩthiĩ ground-inĩ maya makũiga gũtũ ground-inĩ, arathiĩ rĩu ground ĩroiga hena kana, na kana gaka ke haha nĩ kana gaka hĩ. Na kana gaka angĩkorwo we nĩ mũĩ kana gaka, rĩu nĩ ithuĩ twĩnako na ke moko-inĩ ma mũndũ ũgwĩtwo no Ngari. Kana gaka nĩ karahota kwaria no Ngari? Asa. Kana gaka rĩ konirwo last year December kia Mũmbi. Kono kia Mũmbi kĩcigĩtwo kũrĩa gwa ciana Kiambu, gakeneo foster care, temporary foster care, gakeneo mũtumia etagwo nyina Mbui, ũrĩa ũngĩ warĩ na kahĩĩ karĩa nĩndaririkana rĩu tũgateithania nake. Na ndakoete tũgĩetha andũ ao social media that is rĩu ndĩracoka ningĩ ngĩkoya rĩu rĩ twagetire Emmanuel tondũ gũtikĩrĩ mũndũ tũĩ na gatiaragia karĩ kanini ndĩrakaririkana karĩ kanini. Rĩu kana ke haha gatiũĩ rĩtwa rĩako, gatiũĩ aciari ako, karĩ o haha ke moko-inĩ mega mandũ a Ngai. No twĩhoe kana gakonetwo kia Mũmbi. Angĩkorwo nĩ harĩ kana mwateire, we wateire area ya kia Mũmbi, kana rĩngĩ ti kia Mũmbi, kana gaka rĩngĩ gwĩkora gekorire kuo rĩngĩ, no nyende angĩkorwo nĩ ũkuona thura ĩyo, angĩkorwo nĩ ũkuona thura ĩyo ya kana kau na nĩ mũkoĩ, rĩu nĩ ngwenda mwĩrutĩre mũyarie. Kana gaka koirwo last year. No nyende angĩkorwo nĩ inyuĩ ene kana gaka mũtwarĩrie, no hĩndĩ ũkarĩ ũkahinyaru hanini, na rĩu nĩ kagĩrĩte mũno. Ona gatirĩ neni ciana rĩ itirĩ maũndũ maingĩ. Rĩu rĩ ndĩrenda angĩkorwo nĩ mũĩ kana gaka, no kega no Ngari nĩarakĩona nĩarakĩigua kĩrĩa orokega ĩ, tondũ nĩakĩendete ciana, no rĩu rĩ nĩtũrenda geke atĩa korwo nĩ andũ ao gagĩthiĩ rĩu gakĩhurũke rĩu tũrogatirwo ĩtuĩke rĩu gaitũ. Rĩu ũguo nĩguo ũgĩikaire mandosh. Karĩa kangĩ tũgetaga atĩa? Kanarĩ ndake mũnene mũno. Kanarĩ no akĩnenehete. Rĩu rĩ kana gaka rĩ no kega. Rĩu angĩkorwo nĩ mwona kana kau na nĩ kanyu, nyandĩkĩrai, ingĩra thĩinĩ wa Facebook Maniare Original Fan Page, ũnjarĩrie, hena namba ĩgĩtie na 901 na nĩ tũgũkorwo tũkĩanĩria nawe. Thank you and thank you so much. Na Ngai akuongerere ing'otore nyingĩ mũndũ gwĩtwo no Ngari na Team Janjo. Aya nĩ mũndũ nĩ mũngwari wa People Daily oria kwani no Ngari amekuwa Sara wa Biblia. Asa rĩu no wĩra-inĩ. All right. Kega gĩikare oro haha. Na gatirĩ na stress sasa. Mambo. Akorwo mwĩna kana takau kanyu korire, please no nyende twarĩrie na inyuĩ. All right. Ũcio ũngĩ. All right. Gũkĩhana ũguo na nĩ njũĩ nĩgekuona andũ ao.
no horo cio wa ciana koiwo cia ciarwo na ndiye kana ni uronire mundu gwetwo Stacy podcast gwecia YouTube ate no it was in the news ando maria ciana cannibals na he mundu wanjirite akinjira ati ciana icio irarutwo mahinde macio makrashagwo ati andu acio makanyua thubu. I don't know ati DNA ke makoragwo either he murimu makoragwo ati gukirwo ati ni urahona na hinya wake undurume kahinyo andu matwaraga ku uyu urethwo nginya kuraga ciana riu akorwo riu ndukire naguo nduikare ugu kana unyue nyamu ciitagwo kiria nyamu ciitagwo karafu. Do you know karafu? You know you eat karafu? Yes. And you have other things like ginger. You have what else? Mukobero. What else? Mugoka cannot. And now that is where you make the blunder. You eat all those and then you eat mugoka. You become zero. Anyway, guga gaterere hena maundu moru muno marathie na mbere ne wega uikare umenyereire ciana ciaku. Ndonire ciana iritwo no uniform itigarite. Andu acio regitagwo githu. Ategitagwo gitu. Karenda studio. Riu ningi gatigituika ningi kamumemerekia ro riu ningi. What na huogei sasa tukioke. Sema haru. Akoro kana kaka ni kanyure. Kuja nikupe ile ingine. Aya, riu kaikari ona gwiciria karenda ugatuika kamutangathi. All right, inyu mwage ukadena muikare haria. Yes, na tuthiero na mbere tuthiete riu kipindi cha lala salama. Oh yes, madam we mwega. Ohoro waku? Ni kwega. Ni uguthondekerwo microphone yo ni mundu gwetwo gitoero niwe ukoragwo agibanga maundu macio. Thank you. Ohoro waku? Ni mwega fiu. Riu ri we witagwo u? Anu Wangari wa Thiga. Anu Wangari wa Thiga ndirakiririkana Anu Wangari wa Thiga. Wa Thiga. Oimete Lironi. Tena muthuri ungi we we mwega? Ni mwega muno. Witagwo u? Yetagwo Thiga Stanley wa Thiga. Stanley. Yeah. Stanley Thiga. Yes. Ndaigua mwahanania maritwa. Eyo ni my sister. Mambo ico. Eyo ni my sister. One your sister. Yes. Riu ri na he kairitu ke hau. Kairitu we mwega? Kwega fiu. Okay. Riu ri karibuni sana. Asante. Guku gwa Kameme kayo kamuingi. Thank you. Riu we murio wa Thiga ni uri wauka guku? Guku ni ndokite hindi bengi no ndari hete maicite ndari. All right, thank you. Prudence. How are you? Fine. Majina yako kamili? Prudence Nyambura. Prudence Nyambura. Yes, karibu sana. Asante. Prudence. Wewe unasoma? Umerudi shule? Unasoma shule gani? Lironi Primary. Lironi Primary. Oh, masomo unaendeleaje? Naendelea poa. Unaendelea poa? Kuna kashida kidogo kalikuwa kametokea. Kuna watu ulikuwa umepeleka wapi? Children's home. Children's home. Kwa nini na uko na mama? Mama alikuwa ameniambia nifue nguo. Nikafua sikumalizia nikaenda church. Venitokea. Nikamalizia sikumalizia zote. Mama alifika akaniambia niende. Nikaenda afu nikazurura afu nikapata na mtu mwingine akaniambia, nikamwambia vile mama amenifukuza. Sasa akasema acha aite mama mwingine, akamuita. Alafu vile alimuita
tukaenda hadi home, alafu ndiye akapiga mlango mama kufungua, akaita akapigia nini ofisa. Huyo ofisa akakuja akagonga mlango ama kufungua. Sasa vile huyo ofisa alipigia assistant chief mwingine Arironi, huyo Okay. Mama kasikia akamuita. Sasa ndio kapelekwa children's home. Okay, makosa ilikuwa gani yako? Kukosa kufungua. Oh, hapo unaona kulikuwa na makosa. Sasa mimi nataka juu sasa tumekuwa mabeshte. Mimi unajua naitwa nani? Ushasikia mtu anaitwa Manyare? Tulikuwa tunatafuta. Haya. Sasa juu tumekuwa mabeshte. Sasa nataka tu kuwe msichana obedient, si ndio? Na kwa obedient ukipewa kazi unafanya, na saa zile kuna kashida fulani mnaongea na mama, si ndio? Hata kama sometimes mama huwa anashikwa na hasira. Unajua hata akishikwa na hasira okay, anawapenda, si ndio? Wewe na nani mwingine? Mzaliwa nani mwingine? Sister. Okay. Sasa si uko grade 6. Si utasoma? Unataka kuwa nini in future? Fashion and design. Fashion and design. Ushikilie tu hapo, si ndio? Lakini usome na ujue mama anakupenda. Na pia anko. Si ndio? Si ni anko yako? Alright. Nina wa Prudence. Yes, uhoro wako. Heuri. Prudence. Sasa si mmesameheana na mama? Mmesameheana? Lakini sasa tutachange. Wewe ukipewa kazi unafanya, si ndio? Naye mam si atapunguza nini? Hasira na vita. Si ndio? Nina Prudence. Kwa nate? Heuri no mererere. Aimona muthuri uma nake ni agithomeirio mwana wake. Riu ni undu wa ugithondeka kiria kagwata homework au ni akiurite form 4 ni aurite muthuri cio na nyina wa mwana ucio ni murwaru riu toria murakirwarite ango. Yes sir. Riu ri ndeto ino ramiona ta we ta mama wa kana gaka ni kindu kebe ni njo kigatho uyu ni undu wa Prudence gucoka na mamu wao tondu ucio no aite mamu wao stress muno na ke reach out to me na ngithie hari kuria magaikaraga na ngithie ofici igana na itagutinda ngicigweta no ri ndaingirire ofici icio ciothe nginya ya mwana. It's okay. Ndenda kaundu kau riu urakona ati riu undu ucio ndwari undu mwega tondu maicita ni akinyite handu agakorwo na depression na nginya he undu ndingi anjariria ukona mundu ucio ndari na meciria mega na wathie kuri andu acio ri ukona omega othe me against my sister na riu that brother ri ngiona gutiri hindi andu mangitiganirio yo sister na wewe brother umauge mukono. You have to fight for her. Ni lazima nikufe naye kwa sababu ni my sister. So I went there and all those people promised me na gutiri mundu wa fulfillire. Ndio na gũka gũkũ nĩ ndamũragia atĩ are you sure man Nyari no wahote kwarĩria andũ acio tondũ mamwĩraga athiĩ atĩ no nginya ngorwo na mental problem atĩ ndoĩ how to bring up children. Rĩu ndeũragia atĩrĩrĩ mũndũ wake na inyarĩ umwe out of 4 umwe no ũrarĩ mũkũrera. So obici ciothe ndaingĩrire no kona no kũmwe maramwongerera na no kakora no ũrakĩta for those children na tari ukoro ndari well up nigia koretwo ngimukita hani tondu koretwo ndi wira as a brother riu ndathia kuria physically no riu find okoro ni financial assistance ingimuhendia ri na ibo ina uhoti wa kumuteithia na alafu no maramu stress riu ngiona no nginya njike ati riu na I thank God so much for what happened
Rĩu rĩ kĩndũ kĩa mbere ingĩra kwamba gũcokeria ngatho nĩ kũrũgama na your sister. Tondũ reke ngĩkwĩre mũndũ ambaga ũkamba ũkarũa mbara ya nja mauma ngĩrĩ yathira rĩ mwaragie tondu riu acio mwathi against we ukona mararia na internet ukarigwa atiri your sister, how can you be against your sister? Your sister mumete demo. So I thank God so much for the Kameme, you and the Kameme fraternity for the work you have done. Obviously that's hori ria ndaingiraga ri ni marenda yes gutire tondu tariu ngwira jugugaga tondu matiari against mwana ri ni marenda kurora welfare yake no ni marore nginya ari angi nginya nyina na ciana icio ingi bado tondu na ciana ciari na stress ona brother yake ni urite ucio munene ni undu wa sister yake ndakarega thukuru agatinda akiurura orio yani kuna mambo mingi sana ilikuwa imehappen hapo. Alright, but sasa ina shukuru Mungu ni mwarithi na Prudence ni kega ni mwarithi nako ona kakenete muno. Yes riu ri andu aya kuri ona reke ngikwire mirerera twanarerwo nayo ri twanarerwo ti ati twanaga kuhurwo na gukumwo anyita ikoguo no nyende atiriri ndiakagwata ya wakini niguo na undu ria ingikiuga ingikiuga nyina wa Prudence Ngai amurathime arathime wira wa moko make ona maku tondu maundu mangi ing'otore cingiuka ni mapungukaga ona ringi gutire nginya mundu ungi ugakoingirira mucii waku wina ing'otore ndiukane uguo ni njaga indo icio ni njaga gutire mundu ona gitio ni wekaga ona gutire mundu ungingirira mucii waku aseguka ati anga gukwiraga ati munene waku agenda ndamutwara kuna he mundu ni mundu ni etigiragwo no kiro gwika riu warie na your sister ta brother yake kairitu Prudence we yanko yake mukabangana katano ikinyoro riothe ona kangigwa ni karakaruga kabaga kwaliria tukane mwaleti kaundu ka muthemba ucio ndio Prudence zile kama umesikia kuna kitu inakusumbua unaongea na mam na uncle si ndio unaona sasa ukipotea mama anashikwa na stress brother yako anashikwa na stress si ndio alafu Mungu kwa haya yote Mungu anaona na atawasaidia na si umesema unataka kufanya fashion and design itakuwa si ndio unapenda mama cha ukweli kabisa. Kwa hivyo wewe usikubali kukaa mbali na mamako, si unaona? Ina Prudence. Yes. Ule ugo nugo gikaire. Gona terere. Ni mwaretie na kansla vitu. Jikani utwaria no non here do. Na how do that? Asha. Do counseling. All right. Ule okay. Deda mwaba mume ogu hanini mwaba mume ogu hanini ri nini joy ohede mwaro ni makamwana nili ogu mwitonjo muno kwanyu ni rironi ndasha gure tuciarirwo gwitu ni karunga ya girigiri mugoka gukurironi no mugatobora amen neguo ati Prudence ata kugata anko atara kugata Kita Syukur. Ajira ati ni araka ati no ari olo afafa ogde ni okugaga ati okia murore yani ni ile gina liberia zino yake ri tondu baba ni okaga cukuru kumurora ru nderiga ru arajuria ona twakinya juria mamsi huku ni Nairobi baba yangu si anakuaga Nairobi ru ndakimwira ni kubwa hatijui mahali yako. Okay. Leo ikinya leo rege ni to gufangana etagwo Isaac Risho Njoroge. Isaac Risho Njoroge. Leo ukora namba yake? Aingi yangi niko nayo aingi yangi. To gufangana tondu hau nake ni mukodo mukianirie niguo hau heke atia ahorere. Leo rera mabe mumi uguo tondu hena ageni agirenda. Ahorera. Rera mwabe muthii na nungari. Mume hau na nungari hanini ena ndogethera kwaria nao tondu ndikwenda mukorane kana kwenda mukorana andu acio aca haya it is for your own good etugo mesiene meri to Stacy etugo mesiene meri ni meri no kale one angania muno tondu aiga egukuona ki egukuona sister yake
sio ni poa imwenda kuona mundu wa ona ehitie akatiguo to kuma na ngori andu a Githunguri ndaiguire matihagirira ngori Githunguri matihagirira ngori andu a Githunguri mugeithike inyuothe riu ri kaundu gaka ri ni he undu tungi handle mwana ucio ni kura rorete ni thank God mwana ni onekire na nikio ngumagiriria ciari agi ngamero na ciana ici ni ikuoneka ciaigua ri ciana ici irenda kwarerio ciaigua ni irathi keru tondu twa makoma ni kura mekura muno na ndiwe uria tugwika we IMS aya riu ndiwe ni ta tugwika tondu tukunidi tucenjie uria turutaga twathiraga na maundu tene twathiraga na maundu na gukuma na threat na kiuguo riu arehe threat ciaku matiracigua marenda uguo all right oyo tuena mheshimiwa aima kule kurugo gwetwa Milele FM Mwesh yes we mwega ndi mwega muno ndenda oeria ndu witagwo atia guku ni kwanyu ucokere utuhe ndagika cigano wira ngeithia andu thank you muno ni ni Rungu Nyakira ni ni patron wa DCP guku Nairobi na no ndirarugama governor guku Nairobi ta DCP na geithie athikiriria aku aitu othe anyuma guku kungi akwa Milele FM no ndauga ndingeinuka itageithanitie tondu ndokwaritie Gikuyu ndikwaritie Gikuyu githiini wakwa na kingoro riu ni kuria tukoragia Githungu na Githweri tutukanitie no ithuĩ turi a guku Nairobi na ni tukenaga muno ni wira uria muraruta kunyitirira andu aitu kumacokaniriria na tuthi na mbere uguo mahe hope ya rucio tuthi na mbere kumahe hope imwe kurarituha no mamenye twi nao tukumanyitirira ngai akurathime na ni njui andu ni makena ni gukoigua reke riu njarie na andu aya ona ngirikia tondu munene Rigathi wa Gachagua ni auma kuria auma na show yake thaa 9 cio tukuiria tugukirite guthikiriria ithuĩ turia tuthikiririe kuheana ngeithi ciake tondu ni ageithanirie ni maciamukira ngwihoka ni maciamukira hau ni kuya twaia ndagika ni thengi no ni wega muno nake umutumire ngeithi umwire ni twamugeithia asante sana all right riu ni gwenda riu ari heo riu kanya wega ni muramuhete kanya ni mwahetwo ni aya riu no ukuheo ringi maita maingi thank you so much muriega ohoro wanyu ni mwega bwana chief yes ohoro waku mwega pio riu ni njui mudira na maundu maingi muno riu wi chief wa itura ririku ndi chief wa itura ria Rironi location witagwo Charles Duro wa Jeho muthuri we mwega ndi mwega muno Marinyari witagwo njitagwo Bio wa Gicane muthuri wa nyumba 10 niguo all right thank you riu ri na haha ngukite ngwicia mathaa maitu ni mamba mario kindu kia mbere mucokerie ngatho ni undu wa kunyitirira itura na ni tuma haha na nyina wa kairitu getagwo Prudence na mama wao riu ri he kaundu kathire gatari kega na ni njui muri andu a itura ni mukionaga mutumia ni kiekite kwa ndagika nuthu okay ni ndahurirwo thimu kindu thaa 4:30 cia utuku ni muthuri wa itura ageti-ini yao ni makora kana ga kairitu na makoria ni gakuri makoiga ati ni kaigatirwo ni mamu wao na no ka hau akuhi neighborhood riu magikinjira ni mathire kwi nyina maringaringa murango warega kuhingurwo riu magikinja u tugwika atia na kana gaka ngimera maringaringite murango ni maringaringite nie ngiukira ngiharukia nguo ngitengera ti haraihu ngimakora hau gate-ini tugitonya ngiringaringa murango no tugitonya ndahurire chief na ona ngiringaringa murango thimu iyo ni chief ni araigura kurathi ndaringaringa akira kuhingura ngiuhura mateke na njira nene muno akirega kuhingura riu ni akigwire tukiaria na chief akihingura
ahingura point imwe rĩngĩ oririe kairĩtu nĩ aya warehe gũkũ githĩ ndikwĩrire ũthiĩ piũ nĩ no njoe ihiga rĩrĩ ngũrage ihiga rĩarĩ hau inene ngĩmũria kawe wĩ mũtumia mũthemba ũrĩkũ ũraingata kana mwana wa mũirĩtu ũtukũ nĩ egũgĩtonya na nĩ egwĩka atĩa nĩ egũkoma ndone tondũ wa mahinda ndĩramenya mahinda nĩ mathiĩte mũno hau ndĩtwambicanire mũno na kĩgiria mwana ingĩre na ngĩmwĩra ngũthi na mwana goka gwa cibũ kĩnjĩra oka gwa cibũ ngamenya no ngatetagwo Wangari ngwĩciria atĩrĩ reke ndĩkie hau ndona nĩ twekwo atĩ nĩ twekwo atĩ nĩ twarengwo rĩu rĩ bwana chief yes we kũringana na assessment yaku rĩ we ũrona mũtumia ũcio rĩ ũkĩmũrora rĩ ena gathĩna ka meciria ena thĩna tondũ ũcio angĩteithĩka angĩkwo mental check up alright koguo mũrimũ wa meciria no ta mũrimũ ũrĩa ũngĩ na wa maheni okay na matharau it's okay no twambe twĩtĩkanĩrie nĩ ũrona ta hena gathĩna by the way nĩ advocate ũguo nĩ children of SAA akiuga ndangĩthiĩ tondũ in short njuge atĩ hatirĩ handũ tũtamwĩtĩte agetwo kinya kwa borithi ngageria kũmwĩta na in my history for the last 19 years ngoretwo ndĩ wĩra ndiendeta mũtu ũcio arare wa kerĩ kũmwĩta summon ti kũmwĩta akarega gũka okay ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ ũhoro wĩgiĩ mental illness awareness no ta mũrimũ o ta ũrĩa ũngĩ rĩu koguo ndĩrenda kũmwĩra tondũ mũtumia ũcio itũĩra-inĩ rĩa kwanyu yes no akorwo nĩ mwaiguire mwĩ offended but mwambe mũmenye mũndũ ũcio right now nĩ akorwo nĩguo gũkĩrĩ nĩ mũrwaru wa meciria na ũrĩa tũndiraga na andũ arĩa angĩ marwarĩte TB marwarĩte kĩ this is how we are going to treat this woman tondũ gũtirĩ mũndũ ũthiaga agacagũra handũ atĩ arenda kũrwara mũrimũ wa meciria kana wako ũguo wa mũthemba ta ũcio kĩndũ kĩa mbere ndĩmũcokarie ngatho tondũ ndagĩka citũ ciathira nĩ marutire wĩra mwega nĩ gũgĩthaitĩra mwana ũcio no ndĩhoe na gĩtĩo tondũ nĩ ngũka maitha maitũ nĩ mathira nĩ ngwenda gũka tũikare thĩ tũmenye tũngĩona kĩhonia kĩao atĩa Ngai amũrathime na mwĩke wega rĩu niĩ twĩ mathai-inĩ ma mũndũ gwĩtwo Paul nĩ tũkũmenya hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ mũgũka gũkũ na njoke tũcoke tũgũge kũrĩa na Mheshimiwa Nũngari tũikare thĩ tũgĩe na gĩikaro tuone solution githĩ ti hega God bless you so much thank you all right nĩ ndona nĩ hakia tawa mũtune ũguo nĩ kuga atĩ nĩ thaa 4 na ndagĩka 3 Kenya East Africa Kameme